Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathaini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irungu kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe, ona we ni twakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai no gitiritwo ni Ngai uyu mutura muoyo. Nyina ni ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ngatinda gitiritwo ni Ngai. Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakena ni kumenya thino ndiri okuo gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo muno. We karibu sana thini wa Theophilus TV murata wa Ngai uri okuri uratwirorera uri. Ni ndirona ni kuri andu marandika message. Ngai amurathime muno muno na mutoranirie maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ. Tutanambiriria utungata witu wa rucini rwa muthenya wa umuthi. Hwaini wa muthenya wa umuthi ni nitokirite kana ni kiria kugiciria hakiri ona gitumi. Ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha turie rutha Ngai witu etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ na Ngai witu etikire gutwika maundu manene utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Twi moko-ini maku Ngai witu kigongona githeru. We utacenjagia na we utagarurukaga na we uikaragira na we uturite uikarire gite gio thingu na gio theru. Twi moko-ini maku hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni tondu ni uturithitie no gatumenyerera. Ni utindanitie na ithuĩ Ngai kigongona kia mana warikia gutugomania mathaini maya ma hwaini. Utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini
maria utwihokeire twinie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Tuteithie no turuirire mbara cia mithemba yothe, tuteithie no tuhotanire kuri mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utuhotanagira ni tondu ni utwendete, uturuvagirira ni tondu twi wira wa moko maku, utuiguagira tha na nikio uratumire muruguo oke guku muhuro wa riwa tuhuranire na turubirire atukurio kombo-ini wa daimono. Ni thengio Jehova Jire, witagwo Jire kundu gutari njira gukagia njira, kundu gutari kindu gukagia kindu, kundu gutari mwihoko gukagia mwihoko. Uguo marito maku mothe ni makugegania na ni matheru. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV, no gakorwo utwihokeire matura maria utunengerete. Ritwa riaku rirotugira ona haria hatigaririire no tuonete hinya na unene waku, na no njetereire muthamaki wa thamaki, Ngai kigongona kia matu-ini kuona unene waku maundu-ini mothe. Utorania waku ni muingi no thamaki waku ni muingi. We Ngai kigongona kia matu-ini, twarana na ithui ndagika-ini no na ithaa riri nigetha maundu maria tukwaria makorwo moimanite na kuriwe, maundu maria tugukorwo tukiaria makorwo ni maku, tukorwo tugigutiithia na tugikugocithia. Kwiririria gwitu ni ugatuhe muoyo tene na tene, na tugaturania nawe miaka itari muthia. Ni twatinda cikaro itiganite, no ni thengio ni tondu wa gikaro giki gia kurikiriria muthenya watuhe na watwihokera gia Theophilus TV. Tukorwo tukiigua mugambo waku, tukorwo tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, turi athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, tugikwambararia ni tondu wa unene waku, tugikwambararia ni tondu wa ugitiri waku, tugikwambararia ni tondu wa wihokeku waku. Ritwa riaku rirotugira, watorana na ithuĩ ni tugukena na ni tugukwambararia muno Ngai. Twakwinyihiria muno, twakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe, gutiri thayo ungi ta waku na gutiri mwihoko ungi ta waku. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na twi hamwe nawe o haria uri bururi-ini witu wa Kenya na aria othe turi nao thiini wa mabururi ma nanja. Ni mukoretwo muri uteithio munene na mugakorwo muri kiguni kinene utungata-ini uria Ngai witu atuteithitie naguo, na Ngai witu nia tuhotanĩire through mahoya maku, kwirutaniria gwaku, kwirutira gwaku, nginya hau tukinyite ni hinya wa Ngai. Ni tuonete utorania wa Ngai, ona tutiri undu tungiuga na tutiri undu tungihota kwaria muno, no tugire Ngai wa muoyo amurathime muno muno na mwike wega. Ni tuthomete muno uhoro wa ibuku ria Sefania na tugathoma ibuku ria Danieli, na ndirona andu aingi muno ni mareririria tuingire nao thiini wa ibuku ria kuguuririo, na ndiretikia Roho Mutheru wa Ngai uria utwaranite na ithuĩ mabuku macio mothe ni egutwarana hamwe na ithuĩ thiini wa ibuku ria kuguuririo. Na ngikwira mabuku maya me matatu, ibuku ria Danieli, ibuku ria Sefania na ibuku ria kuguuririo, na ibuku ria Zekaria na ibuku ria anabii eri Jeremia na mundu gwitwo Isaia, ni maritie maundu maritu muno ma mahinda maria turi. Isaia ngikwira ni oimurite hanini, Jeremia ngikwira ni ehithite hanini. Mwathani arogocwo muno, na tugikorwo tukiigua mwaririe na muguthukire wa ciugo wa Jeremia, ni uraigua muguthukire wa mundu gwitwo Sefania na mwaririe wa Sefania, ni uraigua mutamukire wa ciugo wa mundu gwitwo Isaia, ni tukuigua uhoro wa mundu gwitwo Zekaria, na ni ukumakio muno ni Zekaria
tondu ndari ngumo uria andu meciragia no thiini wotha maki-ini wa Ngai uria iguru ritarie na uria rihana na uria thi ritarie na uria hana ni ekugia ngumo matu-ini maku na ni ukumutaukwo na njira no na iria ingi. Mwathani arogocwo. Kuimo kuria mundu mwe unjuririe kiuria kiarituha na no wega tondu ti kiuria kiuru na Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Na ndakigoca tu Ngai na ndahoya Ngai muno muno ahithe uturo wakwa guoko-ini gwake tondu anjirire akoragwo professor niwe uthomithagia theology thiini wa bururi wa Kenya he mathukuru maria athomithagia na ni akoretwo akitubuata muno muno Theophilus TV ni nyitaga gwake nyumba agithikiriria kiugo kia Ngai akujuragia tiriri onari haha ibuku-ini ni njoya rio mitambo-ini na mwarimu ndukamake kana ukue ngoro ni tondu roho wa ugi ni roho wa Ngai na roho wa utauku ni Ngai urekagiriria na ni nguonete wira ari na rithe witu wa gugithie gugithomithania na kuu no ndakimera ndie kihota thaici tondu miaka no ithiete no ndagikenera Ngai ni tondu wa word of encouragement iria uheire unjirire uguo tiguo inyu mutauraga Bible no guo tiguo muthomithagia. Ni umakite tondu ni wonete ndubatie Ngai witu ni mwihokeku na ningenire muno mwarimu ni word of encouragement na ningenire muno muno ni tondu wa kiugo kiu unjirire kiraikara gikathumuka ngoro yakwa na ngera Ngai ni thengiu tondu ni anjirire kaundu ga kungenia. Ni tuthomete thiini wa ibuku ria Sefania na mwarimu ni ndona ni wanjira wi mitambo-ini. Ngai akurathime muno na wanjira ndigakugwete ritwa tondu ndigukugweta mwarimu ni njui ni uri handu Ngai witu ni mwihokeku na ni wega mwarimu no kigeithie mutumia waku muno no mwire no tugukimenyana na no tugukiaraniria. Aranjire kundu gwitagwo ila itado estate ya na guko matura maria mairigire maria twarathie horo wamo. Bwana asifiwe sana. Ni athekirie muno akinjira ndiraririe horo wa itura ririgire arona tangire thama arona Ngai tatari kuo no ekuo kuria ria thurite na akamura. Mwathani arogocwo. Uguo ni tugukorwo twitikitie Ngai muno na tukihoya Ngai muno nigetha etikire roho wake mutheru atuthomithie na turute maundu maria mehitho-ini mothamaki wa Ngai ni tondu mahinda maria turi ni mahinda ma kuhingia urathi wa Danieli na kuguririo na ngimwira ni tukuongerera thiini wa ibuku ria Sefania na ni ndakwira wona twarikia ibuku ria kuguririo ni tukuingira thiini wa ibuku ria Sekaria na ngikwira tuguthii tutukanĩtie uguo nigetha ugie na knowledge ya iguru muno na Ngai witu akorwo agitwarana hamwe na ithuĩ na maundu mothe makorwo makiri magiriru. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Uguo twi thiini wa ibuku ria Sefania 3 na twi thiini wa kamulaini ga 13 na Sefania ndakwirire tutire turamuhe ritwa turamwitwo Sefania no ndiui nginyanagia hau tukinyite ri uhete Sefania ritwa ririku. Sefania tutimuhete kiugo ritwa ria munabii tutimuhete ritwa riria hihi tukiheanaga ni tuheanaga maritwa haha nani muderitu tariu ngoro ni ta Judas twamwitire Archbishop Judas Iskariota. Undu ucio ni ungenagia muno no muthi na ngakenera muno ni maritwa maria muheaga andu aya. Ni ngwenda kumenya uhete Sefania ritwa ririku. Musa utungata-ini wake ri ari ki tondu ni kuri fivefold ministry ici ithano ni kuri pastor ni kuri munabii ni kuri mwarimu ni kuri murutani. Musa ari ki uthamaki-ini wa Ngai na atungataga Ngai eki uthamaki-ini wa Ngai. Ni kujokeria kiuria kiu nigetha ucoke unjire atiriri we nginyanagia hau tukinyite ri uhete Sefania ritwa ririku. Uhete Sefania ritwa ririku. No ririkana tukiambiriria thiini wa ibuku ria Sefania twambiriirie Sefania 1
na uhoro urituhagira haha kamuraini ga keri na niguo ukite ugaturehe uguo nginya riu hau tukinyite na twacokera tumiraini tuingi guku gatagatiri tuthiaga ugakora no turacokio haria kamuraini ga keri nigetha turirikane mahinda maria turi ni mahinda ma muthia mahinda maithiriro na ndirakwira atiriri kiugo kia Ngai ni ithuĩ tũtaragĩtaũkwo gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagaruruka ũrĩa kiugo kia Ngai kiugĩte kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ kanitha wa kĩambĩrĩria ngĩgũtarĩria ũhoro wa kanitha wa marigĩrĩrio ũyũ Ngai yaharĩrĩirie wa online ngĩkwĩra kanitha ũyũ wa online rĩ na kanitha ũyũ wa rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩgetha tũgũkinyĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ ndũngĩtĩrwo maũthĩ nĩ mũndũ no makanitha-inĩ marĩa maitũ tũthiaga o Sunday ũngĩthiĩ na nguo mũthemba ũmwe mweri mũgima andũ nĩ megũkũ-notice na moige ũrĩa rĩ nguo ĩrĩa no wekĩrĩte Sunday no yo arekĩrĩte Sunday no yo arekĩrĩte Sunday ũguo Ngai akamba gũthengia ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa mahinda maya ngĩkũhunjĩria rĩ tigani rĩ ũranyona rĩ niĩ ndirakuona na ndikũĩ ndiũĩ kana wĩ mũirũ ndiũĩ kana wĩ mwerũ ndiũĩ kana wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ ngamenya atĩrĩrĩ ona itegũkuona ngĩkũhunjĩria na ũgathikĩrĩria rĩ ũcio nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie wa mahinda marĩa tũratũra kanitha ũtaratĩĩra andũ maũthĩ to tũtiũwaine tũmenyanĩire nawe mĩtambo-inĩ ĩno mwathani arogocwo muno ngĩkwĩra ĩno nĩ step number 1 na kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie gwĩka na nĩ ngũmwĩra nĩ ũrĩkũ wona woimĩra na wahĩa warugĩka wega rĩ nitamwambia tondũ ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũgeria kũraga rĩera rĩrĩ na rĩgũkorwo rĩkĩgeria kũragwo nĩ mũthamaki wa thĩ na nĩwe Saitani anyitanĩire hamwe na athamaki a thĩ na anyitanĩire hamwe na mũthamaki ũrĩa ũgũkorwo agĩtua na akĩtua kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩgetha agerie nginya kũgarũra mathani 10 ma Ngai mwathani arogocwo nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũhinge ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhinge na tũgĩkinya Jeremia 15 rĩ so nĩ tũrathoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ rĩ nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo tondũ ndakwĩrire mũthamaki nĩ merĩ marĩa megũkorwo makĩrũa na thĩ na kiugo kĩa Ngai ũthamaki wa gĩkanitha na ũthamaki wa thĩ ũrĩa tũthuraga mũthamaki agakĩingĩra State House na ũrĩa tũgĩthuraga atongoria magakĩingĩra State House no nĩ megũkorwo mameretie kanitha ĩkaiganĩra moko-inĩ mao nake ũrĩa gũkorwo arĩ ta mũrĩithi wa kanitha nĩ egũtongorio nĩ nda yake nĩ egũtongorio nĩ kũrĩa na kũnyua ũguo ndegũtetera mwĩrĩ wa Kristo kũrĩ athamaki a thĩ nĩ kwendia ekwendia kanitha nĩ kwĩyeheria ekwĩyeheria nĩ gwĩtua egwĩtua mwega nĩ tondũ wa ngumo na ngoga cia thĩ mwathani arogocwo na hau niho wona twaingĩrĩra kũguũrĩrio ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 niho hahana tarĩho kũguũrĩrio yambĩrĩirie no tiho yambĩrĩirie tondũ niho Johana araruta ũira wa maitho make niho araruta ũira wa kanua gake niho aria ta Johana mwathani arogocwo tondũ yugĩte atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ haha igũrũ rĩa mbere gũthenga rĩgathira biũ rĩ ona thĩ ĩno ĩthengete ĩgathira biũ rĩ na thĩ ĩno njerũ rĩ niho ũthamaki ũkũingĩrĩrio ũgerie kũnyitithania makanitha ũgerie kũnyitithania ũthamaki wa thĩ na wa makanitha na mĩhianano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩinamĩrĩrwo thĩinĩ wa thĩ kũingĩ kwa mabũrũri nĩ ĩrĩkĩte gwakwo ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩhianano nĩ mĩake mĩingĩ ya andũ amwe manarũĩra wĩyathi amwe manakorwo marĩ igweta mĩhianano ĩyo ĩgathiĩ handĩtwo na nĩ ũkoraga andũ metiranĩtie nayo ũguo makĩhũrwo mbica kwĩ handũ hegũkinya mĩhianano ĩyo yambarario mũno
mihianano yo yetogerio muno mihianano yoneke tari yo ina hinya muno tondu ni megukorwo meriganirwo na maremetwo ni gwitauka naguo kanitha ni gukorwo uhatiriirio no kiria gitegukorwo kihatiririkite ni kiugo kia Ngai uria uturaga muoyo uthamaki wa Ngai ona wageria kuhatiririo ndwihatiririka mwathani arogocwo uguo nitukuingira uria roho wa Ngai egututeithia no uria roho mutheru wa Ngai egutuhotithia thiini wa ritwa ria Jesu na riri ni ihinda ria kurugama na kiugo uria wigutunia kiigwe uria roho arera makanitha uria kiugo kia Ngai kiroiga uria kiugo kia Ngai kiraria nigetha tutaukwo ni mahinda na mathaa uthamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thi ikugeria kunina na ikugeria kukanja no ndihota na nikio niturathomire nawe o thiini wa ibuku ria Sefania na nituthomete uhoro ucio thiini wa ibuku ria Jeremia 3:4-5 nituthomete na tukaingira muno tukaigua munene wa mbutu cia ita makomete ni kwira kera rubuto rwake rwarahuke nigetha mokirire gaturume magerie kumuhura na kumunina no matikahota tondu kwarahuka kwao maitho mao mahinguka magiciria ni itaini marathie ni ira makaruta na moige uria ni mwathani na ndoyaga ihaki tondu megukorwo mari thiini wa thi magiciria dhahabu ciao na fedha ciao ni ikumateithia na ni ikumahonokia tondu mamenyerete mahaki mamenyerete kuhaka athamaki a thi mamenyerete kuhaka athinjiri Ngai na nene aria mamarigiceirie no riu haha ihinda ni rigukinya makiarahuka gukirira gaturume na riri wake mwarie na mugambo umwe uria ni mwathani no yo ndoyaga ihaki uguo mahaki maria tuheanaga muhuro wa riwa ni makinya muthia na bara hau niho ekurikira mwathani arogocwo na nigetha tukorwo tukinyite maundu-ini macio mothe no nginya tukorwo tuthomete mabuku mana ma anabii na tukorwo tuthomete ibuku ria Sefania nirio turarikia niguo ndakwirire na riu tuthome ibuku ria kuguririo na ria Zekaria Jeremia ni turathoma na Isaia na ngikwira gatagati-ini ka Jeremia gutire urathi atarathite wa guka kwa Jesu Kristo no uriekite aritie na ngerekano ciehithite muno aritie na ngerekano ciethiini muno ndungitaukwo utateithitio ni roho wa Ngai ona ndungimenya na ndungihiuha kumenya na ndungihiona gwiciria Jeremia araria uhoro wa guka kwa mwathani arogocwo kundu kuingi ni aritie muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo na ni njui Ngai ni egugituteithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe nitukite tukaria uhoro wa mundu gwitwo Danieli na tugathoma ibuku ria Danieli riothe na rio hari urio nyitite na hari urio kuwite na tukubocwo ni tondu ni twaingira matura-ini ni kuri mabuku tugucokera kana twa highlight mabuku maya tugathoma muno nigetha tukorwo twi kindu kimwe ariu na ari aithe witu na nigukenaga ni professor ria kwaragia nani ekunjiraga gutire ibuku riramukenirie ta ibuku ria Danieli ona tondu atũrĩte athomithĩtie theology ndari ahota gũthomithia ũhoro ibuku ria Danieli no ni ataũkĩtwo na njĩra atĩrĩ ati ũngĩrangorire ngĩthomithia ibuku ria Danieli na whiteboard yakwa na kĩramu gĩakwa kĩa rendi no wĩcirie ũgĩ ũcio nĩ wakwa no njũkaga ngoya noti rĩrĩa ũrathomithia na rĩrĩa tũrona ngathii ngathomithia haiya Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguaga Bwana asifiwe sana ngumo goci icokerere Ngai uria mwene uhoti na uria mwene hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno reke ithuĩ twagwo ho no ritwa ria Ngai witu rionekane ho reke ithuĩ twage kuonekana no ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno rionekane ho mirino itu ni guthira no kiugo giki kia Ngai gitiethira mirino itu ni twaririe muno ruci-ini tukihoya uhoro wa kuhoya uhoro wa guteithuru na message iria nyitete haha no nyingi na Ngai amurathime ndigũtinda ngĩcicokera kana ngĩkĩgweta maũndũ marĩa magĩkĩkĩte kana marĩa tukionete reke tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 12 tuthome ga 13 nginya ga 14 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ
kuu thiini waku ningatigia andu aria anyamariku na hau ririkane ni turathomete ona aria athini nao nio magaikaraga mehokete ritwa ria Jehova. Bwana asifiwe sana. Nao andu acio magatigana Aisiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Na hindi iyo ni hindi iriku? Umake handu haha Sefania 3:13 tondu hena reference ya kuguririo. Tutingiamba kuingira kuguririo nigetha utaukwo, no ni tugucoka haha na ni ukuririkana. Mwathani arogocwo. Nao andu acio magatigara Aisiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rurimi rwa kwaria mathara ruoneke tunui-ini twao, ni undu ni maririaga na magakoma na mage mundu ukumaguoyohia. Ihinda ria kuguoyohio ni riguthira. Ihinda ria mbara ni riguthira. He hindi igukinya andu marihuruka. Mwathani arogocwo muno. Na he hindi igukinya andu moime uthamaki-ini wa guoya na moime uthamaki-ini wa gwitigira. Na wandu aya matari hinya na aya nyamariku na aya thini, Bwana asifiwe sana, gutire wira ungi megukorwo mari naguo uturo-ini wao, no gutura mehokete ritwa ria Ngai uria wi iguru muno. No gutura mehokete ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, ritwa riria ritacenjagia kana rikagaruruka. Thiini waku uthamaki uria wi thiini waku niguo utengeranagio naguo. Kiugo kiria gi thiini waku gia gwitikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai na gwitikia ikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai nikio gitengeranagio nakio. Magerio maingi riria wamona makumite thutha, matikumaga thutha ni tondu wa undu ungi, ni tondu wa thamaki uria wi thiini waguo. Na gukorwo wi thiini wa thina ya Ngai ndungiiganira wi kiugo-ini kia Ngai na ndungihuruka. No mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yakinyire kwaguo, nĩ ikaraga terenda kũriganĩrwo, nĩ ĩtuaga tetararirikana nĩ gũkuagwo na gũgatũrwo muoyo. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũikara ũkĩririkanagia na ũkĩririkanagia mwĩrĩ ũyũ ndũkaiganĩre wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ thĩ ĩno, tondu ihinda nĩ rĩgũkinya ume gũkũ na kũrĩa ũgũthiĩ-rĩ mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ mawatho makuo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkararagia wĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ moĩywo o wega. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa megũtũma mwĩrĩ ũyũ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũtarĩ na guoya nĩ gũkorwo nĩ wahota kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ma kĩroho, mwĩrĩ ũyũ ndwendaga kũmahingia na ndwendaga kũmainamĩrĩra, no nĩmo megũtũma thĩna ũthire mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũkiuma mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Ruo na thĩna ona cioka nĩ ũmenyaga kũrĩa ũkũgerera na nĩ ũmenyaga njĩra yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ukamenya njĩra ĩno yakwa nĩ ndenderu, njĩra ĩno yakwa ĩna marima, njĩra ĩno yakwa ĩna ithuki. Ũguo na ngĩmĩgera nĩ ndĩramenya kwĩna ithuki ciĩ mbere, kwĩna marima me mbere, ndikũguoyoha nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No mwĩrĩ ũyũ ndwendaga ithuki ici
tondu wi kwaguo ndwenda kugiwo mwiri uyu ndwendaga marima maya tondu wi kwao mucii ndwendaga guthinika mwiri wendaga guikara starafu mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku tariu ndatumirwo message ta inya uguo kana ithatu cia andu mekire accident tukuhoyaga nao rucini family muthuri na mutumia na tuhitwo ke twire na kairitu na gutiri uhutirio ukaigua andu mena maundu maingi muno mararaha muthenya wa umuthi na andu mena maundu manene muno mararia uhoro wamo ni tondu wa mahoya ma rucini na ndera Ngai ni thengio tondu ndumiriri iri unengeranaga iyo gitiri iya guteithia iya kuohora andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura na tindu wa kawaida ukaigua ithuĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa Murang'a twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa kũndũ kũna twĩkire riboti yo imwe ukamenya ndumiriri iyo yuma ya andu acio Ngai ni atumanaga nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩtigĩre Ngai no ndĩiguaga na ndĩathĩkagĩra Ngai mwĩrĩ ũyũ tonete ũndũ wa kũũguoyohia na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Nduonaga ta kũrĩ Ngai. Nderwo nĩ mũtumia ũmwe haha mũthuri wake atĩkirio mũthĩ kwĩ Ngai ndatũragetegetie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũguoyohirio, mwĩrĩ ũngĩ ũmakia hanini nĩguo teng'agĩrĩra harĩ Ngai. No rĩrĩ rĩna hinya, rĩrĩ harĩa na ũkanyua na ũgakoma ũkang'orota, ndũteng'eragĩra Ngai, ndũririkanaga kwĩ Ngai. No atutua hanini wa guoyohio nĩguo thiaga, ona nĩguo tũmanaga. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa andũ aingĩ mararĩa na maranyua matiririkanaga kũhoya, no rĩrĩa marora nĩguo ona matũmanaga pastors mageithio. No geithie pastor wa kanitha yanyu no mwĩrĩ akĩndirikana na mahoya. No rĩrĩa ũrarĩ na hinya tondũ mwĩrĩ nĩ waguoyohio, na mwĩrĩ nĩ ũguoyohagio na maũndũ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Na mwĩrĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo wendaga gũikara maica ma starehe. Ngai nĩ atũteithie twaũra mwĩrĩ ũyũ thĩno tũrĩ, tũmenyithie gũkũ ti gwitũ. By the way, nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo, na wĩ ũgeni-inĩ rĩ, ũtũmĩtwo ũgeni rĩ, kinyia riboti ĩrĩa ũtũmirwo ĩ, ihinda rĩa kinya rĩa kũinũka wĩke atĩa? Ũinũke. Nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo hau ũrĩ, na ũtũmĩtwo nĩ Jesu Kristo nĩgetha ũkinyie riboti yake, ũkinyie ndũmĩrĩri yake, ũkinyie kiugo gĩake. No we ndũkinyagia ndũmĩrĩri yake. Kĩrĩa ũhiũhaga gũkinyia nĩ ndeto ciene. Kĩrĩa ũhotaga gwĩka atĩ mũno nĩ kũnũha, nĩ kũũraga, nĩ kũnina. No ndũhotaga gũtirĩrĩra, ndũhotaga gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. No rĩrĩa mwĩrĩ watutua nĩguo ũhonokaga biũ na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ihinda nĩ rĩgũkinya twehere thĩ ĩno na tiga gũikara toriganĩirwo. Mwene thĩ, mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo, mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo twĩ mahinda-inĩ mogwati, mahinda ma mũtino, mahinda tũbatiĩ kũrũthĩrĩria mũno ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩrware, na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩkue na ĩhone. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ndĩrakwĩra korwo athamaki no mahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ, mangĩgũra wothe. Ithuĩ tũtingĩkorwo na kĩndũ, na ti hĩndĩ kwambĩrĩria na ithuĩ kwĩna he mwanake matũnganire na Jesu Kristo akĩmũria ũthamaki ũcio nĩ wa mbeca cigana. Akĩrwo nĩ Jesu, wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Akĩigua nĩ haritũha.
Jesu akimwira ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu wenda gutonga nigetha urie no nyue nigetha wikare maica mega, na nikirona haha haingiritio athini na gikwira kiugo iki nigicokeretwo ni mathayo ni ira ndirakwiraga nigicokeretwo ni mathayo. Bwana asifiwe sana. Reke tuingire thiini wa Kamũrani ga 14 nigetha tunyitithanie na ka 15. Atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo ona we Isiraeli ri anĩrĩra muno. Nirathikĩrĩria. Ona we mwari wa Jerusalem canjamũka ona ukene na ngoro yaku yothe. Haha Jerusalem uririkane nĩ itĩirwo maithori na ĩgathambio na ĩgathera. Haha ndika nĩtũgũtwarana wega, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokerera rĩngĩ. Atĩrĩrĩ we mwari wa Sayuni ina rwĩmbo. Sayuni nĩ itũra rĩrĩkũ? Ta kũrũrĩra hau. Ona we Isiraeli rĩ anĩrĩra muno. Isiraeli wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Umenye Isiraeli kĩrĩa kĩngĩtũmerwo anĩrĩre nĩ tondũ kuma kĩhumo Mũisiraeli nĩ wa kugĩrĩria. Oigĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Firaũni agĩtigĩrĩra nĩima moko-inĩ ma Firaũni. Mwathani arogocwo. Anĩrĩra muno. Ona we mwari wa Jerusalem canjamũka. Kĩrĩa gĩatũma Jerusalem ĩringithanio na mwari nĩ maciara ma kĩroho kuma mahinda marĩa Jerusalem yaitĩirwo maithori nĩ Jesu Kristo. Aingĩra itũra rĩu rĩa Jerusalem arũgama ũguo kĩhingo-inĩ akĩrĩrĩra, akiona Jerusalem nĩwe tũraga yũragaga nabii, akiuga ũyĩia wakwa we Jerusalem Jerusalem nĩ nginya hĩndĩ tondu yaturĩte ĩitĩte thakame ya nabii, no rĩu nĩ yatuo ta mwari kĩndũ gĩa gũciara gĩciare kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Igĩe na maciara mangĩ merũ, igĩe na matunda mangĩ merũ. Mwathani arogocwo. Ĩtahĩke kĩrĩa yanameria, ĩrekererie kĩrĩa yananyita, ĩtigithũkanie kĩrĩa yanoha. Mwathani arogocwo muno. No horo wa kũrekereria ni horo koragwo heanĩtwo nĩ Ngai. Akĩrwo ina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo canjamũka ona ukene na ngoro yaku yothe. Gũkena ũkene na ngoro yaku yothe we Jerusalem, we mwari wa Jerusalem, nĩ tondũ wa ona gũtirĩ ti kũndũ kũingĩ Jerusalem ĩringithanĩtio na mwari we ona gũtirĩ kũndũ kũingĩ gwĩtanĩtwo mwari wa Sayuni ũguo. Nĩ kũndũ kũrĩa njũĩ although ndigĩkĩte research yothe nĩ kũndũ kwĩrĩkana gũtatũ na haha he ha mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukene na ngoro yaku yothe nĩ tondũ wa maciara marĩa waciara. Nĩ wathambio Jerusalem, nĩ wathera. Na Jerusalem nĩgetha ĩthambio na ethere nĩ maithori marĩa maitĩkire ma mbere ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩarutĩkire kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũririkane maithori maitĩkire akĩingĩra Jerusalem. Arĩ rũthĩrĩrio ũguo akĩrĩra. Maithori macio maitĩkire kĩhingo-inĩ, ũmenye nĩ igongona rĩarutirwo. Na ũmenye igongona rĩa Ngai rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩninaga ũhotani. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũra kwĩna mbara, ũgũtwarĩte mbara itũra rĩnene rĩamũre, nĩ kũninwo ninagwo. Taririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni akĩrwo nĩ Ngai arute ndegwa igĩrĩ, ĩmwe ya kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, nayo ĩngĩ akĩrwo arutĩre Jehova Ngai. Ndeno ya mĩaka 7 erirwo arute mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo amĩrutĩre kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Harĩa thũ irĩingĩrĩra igakore Gideoni, na harĩa thũ iriumĩra, na harĩa Gideoni ariumĩra athiĩ agakore thũ.
nikio Jerusalemu onayo yarĩrĩirwo kĩhingo-inĩ nĩ mweneyo. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa maithori rĩgĩitĩka rĩkĩonekana kuma hinya-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Mwathani arogocwo. Ũguo igongona rĩothe rĩrutagĩrwo kĩhingo-inĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona ona Mũisiraeli kuma tene ukĩingĩra gwake aigaga indo cia gwĩthambĩra magũrũ harĩa gate-inĩ. Na nikio kuona nĩngenagio mũno nĩ Ibrahimu. Ibrahimu ndamakirio nĩ araika, ona Ngai rĩrĩa mamũcereire amerire athuri aya tabai mwĩrihũre rũkũngũ mũtanakĩingĩra gũkũ kwa ndungata ĩno yanyu. Nĩ igongona rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, na nĩ igongona rĩhutagia ngoro ya Ngai. Na nikio kuona Jesu Kristo gatagati-inĩ ka magongona marĩa mothe marutagwo ma mbũri na ma ng'ombe, magithio hinya na magithio kĩene, nĩ igongona rĩmwe tu rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire ya Mũrũ wa Ngai. Mbũri icio ciarutagwo na ng'ombe icio ciarutagwo tũgĩtĩkĩrio gũciĩtwaragĩra kĩgongona-inĩ gatagatĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai, tũgĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai through hekalu, gĩtama kĩa hekalu gwatũka. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtĩkĩrio kwagaga gũthĩnja ng'ombe na mbũri. No ti mbũri na ng'ombe twerirwo tũtikarutage, nĩ tũcirutage, no tũgaciĩtwarĩra kĩgongona-inĩ, no ticitwo thakame hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ĩrĩa yaitĩkire Golgotha ĩyo nĩ njiganu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo igongona rĩrĩ rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩkoragwo rĩ igongona rĩa ruo na igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũngĩrũthĩrĩria Gideoni mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai arute igongona rĩu rĩa ng'ombe ya mĩaka 7 na rĩrutĩre kĩhingo-inĩ, ũmenye Gideoni nĩ ehũthĩtie na nĩ enyararĩte, tondũ oimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai amũrire, we Gideoni njamba ĩno. Gideoni akĩrigwo niĩ njamba, nyũmba ya baba-rĩ gũkũ kwa Manase-rĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno, nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, alafu ũyũ aroka kũnjĩta njamba na nĩ niĩ kĩhinganda thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, nĩ niĩ mũnyinyi hau. Bwana asifiwe sana. No thutha wa moko make gũtherio na kwamũrwo, arutĩra igongona Jehova Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Igongona ũngĩrutĩra ciana ciaku wĩ mũciari rĩtĩkĩrĩke, Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Mbara ciothe Ngai witũ nĩokaga na agacithengia, na ũhotani wothe Ngai agoka na akawerekeria moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa igongona rĩa Gideoni gwĩtĩkĩrĩka rĩa kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, gwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa warĩ kwao mũciĩ na ũrĩa wahandĩtwo kwao mũciĩ, Baali na Ashera icio iriakĩte, andũ mathiaga gũcihoera kuo. Gideoni moko make magĩthera nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmomora, na moko make magĩtĩkĩra kũhanda. Metĩkĩra kũhanda ũhotani wa mbara ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio ya Isiraeli na thũ rũrĩrĩ rwa Ammonites. Ngai witũ akĩrekereria ũhotani moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Gideoni. Tũkwaragia ũhoro wa igongona rĩa kĩhingo-inĩ, na nĩ ndakũhingũra maitho ndakuonia atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ ona Jesu Kristo nĩ arĩrutire na agĩkĩra hinya magongona marĩa mangĩ mothe manarutĩrwo ihingo-inĩ, tondũ rĩarĩrĩire Jerusalemu, itũũra rĩrĩa itheru. Maithori macio aitire atagũthĩtwo kĩboko nĩ mũndũ, aitire atathecetwo na itimũ. Mwathani arogocwo. Haha nyite mũno, tondũ okĩte kuohora, no okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Athĩnjĩri Ngai na Asadukai na andĩki marũa na Humenayo arĩa marĩtio ũhoro wao mũno nĩ Timotheo, magĩciria nĩo tio, tondũ ona thakame ya Jesu ya mbere gũitĩka yaitĩkĩire kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũhoya kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩamenyaga kũrĩa thĩ thakame yaitwo nĩ mũndũ ya mbere, mũndũ wa mbere igũrũ nĩ rĩkũinaina, agĩthigina thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame, igũrũ rĩkĩruta igongona rĩarĩo rĩa mũndũ warĩo, akĩrekererio rĩu moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũwona
na nĩnjũĩ nĩ ũgũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia nĩwe warĩtie ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya no ũrĩa Jesũ thĩa ciake atĩgũthwo rũhĩ inyuĩ muonaga nĩ rũhĩ mũragũthwo, no igũrũ nĩrĩambĩte kũgandia ũthiũ wake. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga, nĩgetha mũndũ ũrĩa ciarĩtwo naguo wonekane. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. Ũguo nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuohorwo, nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kũgĩa na maciaro mega, nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuonekana na kuonwo nĩ ũthiũ wa mũrũ wa Ngai na gũita maithori na gũkambĩrĩria gũciarwo maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Haya, nigetha wĩtĩkie ta thoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tũtwarane hamwe nawe thĩinĩ wa Sefania 3:15. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku we Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire. Akuohera nĩkĩ? Tondũ thakame ya mũriũ nĩ yathambia na nĩ yatheria. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yaitĩka na nĩ yathambia na nĩ yatheria. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo, haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo rĩrĩa thecirwo na itimu. Haleluya. Ithe tũtiugaga mbaru cioimire maĩ na kĩ? Na thakame. Maithori makoragwo marĩ kĩ? Maithori make aitĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Aitĩte nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa matu-inĩ. Ũguo thĩ yohorirwo o rĩrĩa Jesũ aciarĩirwo mũharatĩ, noguo ũthamaki warekereirio moko-inĩ make. Na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nĩũhetwo hinya wa wathani, hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wathani wokire moko-inĩ ma Jesu Kristo o waciarwo arĩ o gakenge. Na nĩkĩo kuona ihinda rĩake rĩa kũiyũkio rĩa kinya kũringana na mũtugo wa Isiraeli, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ, na nĩngwĩrĩte rĩngĩ, etagwo Simeoni. No ũyũ Simeoni nĩwe waiyũkirie Jesu Kristo. Oigire atĩa? Ciugo iria hũthĩrire: rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Reke niĩ ndĩthire na ũhoreri. Na ũmenye ti mũciĩ ainũka, athi kaburi-inĩ. Simeoni athi kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo maya maitho makwa nĩmonete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũkaga gũthoma kiugo pupupupu tũkarikĩra ciugo icio cioima ũguo nĩkĩ? Nĩgũkorwo maitho makwa nĩmonete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo thĩ yakũũrirwo wathani-inĩ wa Mũroma o rĩrĩa Jesũ aciarirwo mũharatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwana nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona nda ya nyina Mariamu arĩ mwathani, aciarwo arĩ mwathani, ona rĩu no mwathani na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, na ciothe ciaku nĩacithinĩkanĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, tondũ nĩ ũhonoketio, nĩ ũciarĩtwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, wona watoranĩrio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wetĩkĩra thakame ĩno ĩgũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩtũkũhutia hanini. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa
Sefania 3 na nitwathoma thiini wa kamulaini ga 14 na ga 15 he handu ndoiga tukugweta na ndona andu ma comment atiriri ati matiataukitwo gitumi matirataukitwo gitumi kia Jesu aririre Jerusalem riari igongona ria maithori ni mataukwo atiriri kiria giatumaga Ngai ere andu ake atene marutire magongona kihingo-ini riingiriro-ini na riumiro-ini umuthi kihingo-ini gitu ri ni igongona iria Ngai witu atuhete ni kigongona kiria Ngai witu atuhete gutire igongona ungiruta uria riagirire urirutire kigongona-ini kia Ngai uhotani wage guka moko-ini maku bara ciothe na magerio iria uragerera thiini wacio Ngai ni acithengagia na agakuhotanira na oho no ndona comment ya uhoro ucio wa mundu gwitwo Gideoni ngirwo uhoro ucio ni ngwendwo ngie na ihinda naguo na niguo ni tuguthoma na ni uhoro tuthomithitie muno haha ona twina Reverend Lecho ni tuthomithitie muno na no tugucokera tutienoga ari na rithe witu tondu uhoro uyu ri ndugithiraga na nducenjagia na ndugarurukaga. Bwana asifiwe sana. Ndona andu maigano na ma comment uhoro wa magongona na ni wega andu a Ngai mathomithio na mamenye na ndona mundu wa comment iga ni ataukwo uguo magongona ona mathengio ma mburi na ma ng'ombe gutiatwikire tutikarutage ni thakame ya thengirio kigongona-ini tondu indo cia kwirio turaga kigongona-ini kia Ngai niyo mburi yaku niyo ng'ombe yaku niyo ndegwa yaku na tareke ngwire thiria Jesu akinyithirio ni aciari ake kigongona-ini thutha ucio gutire muthinjiri Ngai ungi warutire igongona ria thakame nikio ndakwira one mwana ari muthinjiri. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa New Covenant ukiambiriria no thome uigwe kuma riria aiyukirio uguo ni Simeoni kigongona-ini akiehererwo giti-ini gio thinjiri ni Simeoni we akioya uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Gutire igongona ringi riacokire kurutwo ria ndirahogi ria ndutura ria mwati ria harika. Bwana asifiwe sana. Ona ria ng'ombe kana ria ndegwa no twirie unjire na hau ni ndikitie research yaho. Bwana asifiwe sana. Magongona maria mangi marutagwo riu makoragwo me magukararia uhoro wa thamaki wa Jesu Kristo na igongona riria riarutirwo iritu muno riarutagwo riria Paulo macenjirio magitwo aherime ni tondu wa gwitigirwo kuria metigirirwo ni muthamaki fulani na ni ukunjira muthamaki ucio etagwo atia makigeria kunacha meciria ma Paulo na kugeria kunyita Paulo no magikorwo magongona mao maria mararuta maguita thakame ni mohoi wa mihianano. Uguo wona kigongona kiraruta igongona ria guita thakame ati ni igongona kigongona-ini ni uhoi wa mihianano. Thakame iria yaitikire ya Jesu Kristo ni iganite no ndegwa iyo yaku nduragio na ndungigirio kumioya umitware mbere ya Ngai witwarite mbere ya Ngai kigongona-ini no thie uhe igongona riu ritwo ugiri ni igongona ria gukura ciana ciakwa ukombo-ini ria kurathimithia ciana ciakwa ria gukura marigithathi. Igongona riu mbere ya muthinjiri Ngai mbere ya kigongona kia Ngai ni rikoragwo rikiamukirwo na rikiyukio wega. Mwathani arogocwo no ti ukuwe mburi tau ni kuri andu mena haha Kiambu mathinjaga mburi o Friday na ni kanitha thakame yo mundu agakua kanini iyo ucio ni urimo. Bwana asifiwe sana. Na icio ni daimono macio ni magongona mohoi wa mihianano. Thakame iria yaitikire mutharaba iguru ni njiganu no mburi ukorwo no umirehe ona ifario ya dhahabu kana fedha umitware kigongona-ini kia Ngai ni amukiragwo no ti thio gathinjire kigongona-ini. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhe ugi. Ni wega ni tondu naguo uhoro ucio wa magongona ni ndona no maroria na ni wega mutaukwo na mumenye na ona umuthi no kuri andu matetekagia
no kuri andu matetikagira no uhoro uyu uiguagwo ni mundu akaumenya akautaukwo tondu ni Timotheo woigire wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki nigetha utuike kiguni kana ugie na kiguni thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Ungigia kiguni thiini wa ngoro-ini yaku ni kuohorithia nyumba yaku. Uhoro uyu uhoro wa Ngai ungituika kiguni thiini wa ngoro-ini yaku wohoraga muturire waku, no ugiaga kiguni ikoragwo ari mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, uguo maundu macio mothe ni njui Ngai atuhe ihinda na twitikiria no tuguthoma uria magiriire na ndukanetigire na ndukanae kumaka. Bwana asifiwe sana. Na no ndiragikena ni comment icio na ngamenya haria mugikinyite na haria mukirikiire muno, ngera Ngai ni thengio. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri, we ndugacoka kuonerwo kirii. Thino ri andu a Ngai ni methagirwo kirii, na kirii kinene kia andu a Ngai ni kigenyo. Kirii kinene kia andu a Ngai ni gutwarwo ugo-ini na uraguri-ini. Kirii kinene kia andu a Ngai, kiria andu a Ngai methagirwo. Uririkane ona mundu gwitwo Paulo, ona hindi ya Jesu Kristo Afarisai na Sadukai na andiki marua ni moigire ithuĩ tutingerea ona tutingenyua ucio muhenania atambite kunyitwo. Ni kuri andu methagira kiria gi thiini waku kirii, na andu aria methagira kiria gi thiini waku kirii ni andu aria me hakuhi nawe muno, ni andu a nyumba ya mundu aria maritio uhoro wao ni Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Mundu uria ungikugwithia raithi muno ni uria wi hakuhi nawe. Mundu uria ungigwethera kirii kiugo-ini kia Ngai ni mundu uria muratungata nake. Mundu uria ungigwethera kirii uthamaki-ini wa Ngai ni uria mwe metha-ini imwe nake, o ta uria Jesu aikarire metha-ini imwe na Judasi. Judasi akimwethera kirii na mugambo ukiuma kanua-ini ka Jesu Kristo ati uria turikaniria guoko nake ucio niwe uringunyanira. Arutwo ri matiari thiini wa Roho Mutheru mahinda macio. Roho wa Ngai ndaharurukite, mari urutani-ini murikiru no gekindira metereire thumbe ya Roho Mutheru nigetha maheo discerning spirit. No matingiahetwo discerning spirit hindi ino tondu mangiadisanite Judasi uria hana kungiari mbara ndito koja ta Petro ndiikane angiamukinyithagia thi. Bwana asifiwe sana. Tondu nikio moranagia atiri Mwathani ni nie mugukunyaniri. Tondu kone mari na discerning spirit ihinda riu matingioranagia, no Roho Mutheru, Roho wa gukurana ndari thiini wa ihinda riu tondu Jesu ndathiite nigetha roho ucio arekererio. Jesu akimahe sample huthu muno ati uria muriona ndaikaniria guoko nake ucio niwe uringunyanira. Na thutha wa kwamura mugate na ndibei iria yarugamire ithenya-ini ria thakame yake, ciugo iria Jesu ahuthiririe akiuga ndigucoka kunyua ino ya muthabibu hindi ingi kunyuanira hamwe na inyuĩ itakinyite uthamaki-ini wa uria wandekirie. Mwathani arogocwo. Roho mũru kiugo kia Ngai kiuga ukiingira Judasi, ukimuruta gatagati-ini ka arutwo, ukimutwara kuria thunagogi-ini, kuria hekalu-ini, agithia gikora athinjiri Ngai aria nene akimera niĩ wona mwanengera sadaka ya ciringi 30 ni uguo ni ngumuonia uhoro haria tukwambiriria. Mwathani arogocwo. Uguo roho wa gukurana, roho wa gutaukwo wi thiini witu na tuhetwo ni Ngai ni uhoro mwega muno uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndungionerwo kirii tondu wina roho wa gukurana. Arutwo matiataukirwo ni kirii kiria kiari metha-ini yao
kiria kiariaga Jesu Kristo na nĩ Judas, na ti atĩ Jesu ndoi, na ti atĩ igũrũ rĩtioi. No ihinda rĩu matwaranaga na arutwo tondũ gũtiendekanaga kũgĩe na mbara kana njatũkano, na roho wa Ngai ndwarĩ igũrũ rĩao, nĩ ũrutani wa Jesu Kristo wakindĩragwo. Na ndiũĩ kana nĩũranyita. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩathire ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ aya nĩmakũranĩte, Judas ingero rĩrĩa kũgera rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩangĩathiaga fellowship hamwe nao? Ndangĩathiaga. Ngai arotũteithia mũno. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku. Kũregeria moko wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkaregerie moko maku. Ndũkaregerie meciria maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatiganie wĩra wa Ngai. Nehemia kwĩ hĩndĩ mwatiganirie kĩgongona, na nĩngenaga mũno nĩ ibuku rĩa Nehemia. Andũ magĩthiĩ magĩkora kũu gũtitũraga mũndũ. Atiganĩtie kĩgongona agathiĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa moko make. Nĩ ũrĩa kĩgongona kĩarekereirio, nĩ ũrĩa andũ a kĩgongona marekereirio nĩ Isiraeli tondũ mathiaga na matiribu gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Jeremia twathoma nĩ tũkũigua he kũndũ kũmwagereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno, no Ngai nĩokaga na akahotana. Nawe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũregeria nginya ona meciria maku, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ ndũkae kũregeria wĩra-inĩ wa Ngai. Hau nĩ tũiguanĩra andũ a baba, nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Ndũkanoge nĩ kũrathimana. Ndũkanoge nĩ gũtugana. Ndũkanoge nĩ kũheana. Ndũkanoge. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkaregerie moko maku ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra, ona rĩo Sayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha harĩa hani thĩinĩ wa 15b. Nacio thũ, nĩ wanyita hau, nacio thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie. Thũ nĩ ciathinĩkanĩtie mũthamaki. Thũ ona ingĩgũthinĩkania ndũkanamake. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, tondũ matirenda gũtuĩka ũteithio rũgendo-inĩ rũrũ. Nowe ũrathimĩtwo nĩ Ngai, nginya ona thũ ciaku ndũkanacithinĩkanie. Nĩ ũkamenyaga ĩno nĩ thũ no ndikũmĩthinĩkania, nĩgetha ndĩrathimirwo nĩ Ngai. Ndũkanatumũre kanua ga kũmenereria thũ yaku. Mĩhoyagĩre tu, mĩhoyagĩre tu. Ndakorwo ndĩ thũ yaku, hoera biũ na Ngai nĩegũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania, nĩarĩgũkenagĩra agũthereire ngoro
na gukirire ni undu wa uria akwendete muno agakungwira na nduruhi cia nyimbo nduruhi cia nyimbo cikoragwo tunua-ini twa araika a Ngai. Nduruhi cia nyimbo ukungwagirwo na nduruhi cia nyimbo riria wi gatagati-ini ka mbara uthamaki wa nduma mwena uyu na uthamaki wa Ngai mwena uyu ukigucanirio ni mothamaki maya meri. Na ndirakwirire uhoro ucio na kawagore no twathomirie uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. No tutiagithomete ibuku ria Sefania. Nduruhi ino yonekaga riria uragucanirio ni uthamaki wa rumena, uthamaki wa njuku, uthamaki wa uyu ugakuguciriria mwena no ukarugama. Naguo uthamaki wa Ngai ugakugucia mwena. Ngikuhe example ngikwira gatagati-ini ka mbara itagwo Tug of War tumionaga ringi na jesi citu cia bururi wa Kenya makigucaniria mukanda, magaikara mwena uyu athuri eri atungu na ndi kuria marutaga andu acia atungu mwena uyu na mwena uyu makagucaniria mukanda ikoragwo ri Tug of War. Uguo niguo uthamaki wa Ngai no uthamaki wa Saitani ukoragwo gikugucia. No riria wahotana uthamaki-ini wa Ngai, nduruhi cia nyimbo niguo cionekaga na niguo gikeno giki kionekaga hinya-ini wa Ngai gatagati-ini ka araika Ngai ni tondu ni watorania. Uguo menyo na riria wi waganu-ini ni gutindikiririo urati ni kuguciririo uraguciririo ni mukanda uyu. Wahotwo gutionekaga nduruhi cia nyimbo, no riria wahotana nduruhi cia nyimbo ikonekana tunua-ini twa araika a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na gwiciria ni turatorana ari na rithe witu na maundu mothe ri tukumaiga moko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu maria meho ari na rithe witu ni wiritwo ndukanetigire, menya ukanetigira. Tuli Kamaraini ka 15, 16, 17. Menya ukanetigira. Thino ndubatie gwitigira kuga Jesu ni Mwathani. Ndubatie guconoka na no ndiragwetete uhoro ucio ira kumbura na kuga Jesu ni muthamaki. Ndubatie tiga gwitigira kuraha uhonokio waku, tiga gwitigira kuraha kiugo kia Ngai uria wendete na uria waragia uhoro wake. Ndukae gwitigira. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuthoke hanini na thutha muno. Menya ukanaregeria moko maku. Uhoro wa kuregeria moko ni hari undu ungi ndeciria, undu muhuthu muno. Ndika ni uwi ni kuri andu ona matangihura ruhima-ini re Ngai mahuraga ona ciara tari ngome. Bwana asifiwe sana. Ruhi ruru no rugoce Ngai wega na akene. Tatiga gwiciria uhoro wa kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kuruta. Tatiga kuregeria moko maku o no uhoro-ini wa kwambararia na kuga Jesu ni muthamaki. Robert moko wikago tatuiri tuturia twakire twa mathare ndiye twainagirwo atia ndiariho ni uri ndakorire. Ngai toro tuteithia. Tarekei tutige kuregeria mĩĩrĩ ĩno ũtungata-inĩ wa Ngai. Niũĩ ona rĩrĩa ũrerwo kũrĩa kwĩna fellowship ũkaigua nĩ ũnogereire nĩ kũregeria ũregeretie mwĩrĩ waku. Niũĩ ona rĩrĩa waigua na hau ũguo hena ngwatanĩro harĩa mũkũbatie nĩ gũthiĩ ũkaigua nĩ ũnogereire na ndũrahota gũthiĩ nĩ kũregeria ũraregeria mwĩrĩ waku. Tiga kwĩheana uthamaki-inĩ wa ngoma. Utige gutongorio ni roho wa ũgũta utungata-inĩ wa Ngai tondu ni ukuregeria mwĩrĩ waku. Ni kuri andu mahanaga ta makinyire. Ĩnũĩ ona ni kuri andu matakuaga Biblia
tarigo no horo-ini wa guthie fellowship ndangikuwa kirikaniro ni guconoka ni kuregeria uraregeria ndurenda kunoga koja riria ciokire cia thimu andu aingi ni magutarire muno na riria hinga waingirire muno kanitha-ini Biblia ni ciatigirwo micii muno tondu ira turathomire turaigua uhoro wa maundu maria mekikaga fellowship-ini muno ni njuku theri ikoragwo cirĩ fellowship cia njuku na rumena na ruthuro no Ngai ni atukure maundu-ini macio. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 17 tuthomege gothe. Jehova Ngai waku ari thiini waku, owe uria uhoti wa kuhonokania, ni ari gukenagira aguthereire ngoro na agukirĩrĩre ni undu wa uria akwendete muno, agukũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Nĩ twanyita ũhoro wa ndũrũhĩ cia nyĩmbo na nĩ wanyita ũhoro wa kamũra-inĩ kau ka kĩndũ gĩgwĩtwo 17. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Hau nĩ tũrabatara rĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkũ na rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ aya mamenekete ũyũ, nĩ aya mena mũrigo matitikithĩtio wa rũmena. Rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũro rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũro rũrũ rwaingĩririo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Taingĩra thĩinĩ wa Atũmwo 5 ũigue ũrĩa rũmena rwaingĩrire na ũrĩa rũthũro rwaingĩrire na ũrĩa ũiru waingĩrire gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri Ngai na Petero. Ũguo nĩkĩ kĩrathũrwo, nĩkĩ kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku o ta ũrĩa ngwĩrire. Na tũthomete maandĩko macio okorwo ndirahĩtia. Rũmena, ũiru, rũthũro rũkĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, makĩingĩrwo nĩ ũiru. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire ari na ithe witũ? Makĩiguĩra a Petero ũiru, makĩmanyitithia, makĩmaikithia korokoro. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Rũmena rũrũ rũkaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ngai. Nĩreke ngwĩre, ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũhikanĩtie kũmwe kana arĩa mũgũranĩte kũmwe. Ũkamenwo ũkameneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Rũthũro rũkaneneha, rũthũro rũkaingĩha, no thĩinĩ wa rũthũro rũrũ rĩ, Ngai nĩ egũgũteithia thĩinĩ waruo. Tondũ ciathĩ icio njathane iria andũ arĩa matarenda ũkinyĩre andũ arĩa nĩgetha mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Ngai egũtigĩrĩra ũhoro wa ma nĩ wamakinyĩrĩra. Ngai egũtigĩrĩra kiugo gĩake nĩ kĩamakinyĩrĩra. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo rũtigakũmakie. Ũiru ũrĩa ũiguagĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ndũkaigue wĩna thĩna, tiwe wa mbere kũiguĩrwo. Na ndagũcokia thĩinĩ wa Mathayo, ti Mathayo, Atũmwo 5 ũthome ĩyothe
ni ukuigua uiru haria waingĩrĩire, rumena haria waingĩrĩire gatagati-inĩ ka Petro na thĩnjĩri Ngai. Tutanakinya harĩ Petro rĩ, ruthuro haria waingĩrĩire harĩ Jesu Kristo na thĩnjĩri Ngai na Farisai na andĩki marũa. Na ciathĩ ici rĩ, nĩcio Jesu agomithanagia andũ, akamera nĩ muona hekalu ĩno ĩ, no ndĩmĩtharie na thikũ ithatũ na ndĩmĩake na thikũ ithatũ. Makoiga nĩ kũnyarara nginya mabundi marĩa makĩte kanitha ũcio, to matirataũkwo. Aragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ ithe witũ. Mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo ya rũmena, mĩrigo ĩrĩa tũtikithĩtio ya rũmena, ndĩkagirie ũtungate Ngai, ndĩkagirie waranĩrie na Ngai. Gĩcambio kĩu ũigĩrĩirwo, tondũ ũcio nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo. Kũnyararwo kũu ũnyararĩtwo nakuo itũũra-inĩ gũtikagirie ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa itũũra rĩu, ũtuĩke mũhoi, ũtuĩke mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, ũtuĩke mũteithũrani wa mbara. Gũtikagirie ũtuĩke mũteithũrani wa mbara, nĩgetha ũgetwo mũriũ wa Ngai, tondũ gũkena arĩa mateithũranaga nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 ndona tũkũrĩkia Sefania nĩkĩo ndĩrenda kũhiũha atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ, onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe. Githĩ ndũigua matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ, na maconorithĩtio nĩkĩ? Nĩ ũhoro ũyũ. Maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Ngwĩciria nĩ tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Sefania, tondũ gũtirĩ mũraini tũthiĩte tũkĩrũgaga, na tũgĩthoma wa 18 ũka-understand wa 17 nĩguo ndakwĩrire. Tũgĩthoma wa 18 tũkĩrĩkia wa 18 tũgĩthoma wa 19 ũka-understand, tondũ ũguo nĩguo rĩhana na nĩguo rĩkoragwo rĩbangĩtwo, na nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩbangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, andũ arĩa mananyarira ũthamaki wa Ngai, na andũ arĩa manatũma ũiguĩrwo wĩ kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Andũ arĩa managũconorithĩria kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Nĩ ũgwati. Ndũkananyararithie mũndũ wa Ngai ona mũciaranĩirwo nake kĩgongona-inĩ, to nĩ ũkanyararwo na nĩ ũkanyararithio. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio gũtungataga, ona angĩkorwo gwĩkĩte atĩa kana mwĩranĩte atĩa, ndũkamũnyararithĩrie kĩgongona-inĩ, nĩ ũkanyararithio, na ũkũnyararithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na nĩndakwĩrire he mũtumia ũmwe wanyararithirie mũtungatĩri twatungataga nake gwitũ Gathanjĩ, wĩtagwo ithe wa Gĩthongo kana George Mwangi wa Gĩthire, na Ngai akũrathime mzee. Akĩmũnyararithia kĩgongona-inĩ, akĩmugĩrĩria, kũmugĩrĩria tu, na akĩmũcokeria ta kacuku. Nona ũrĩa kacuku gacokagĩra ũhoro, na akĩmwĩra nyenyenyenyenyenye we, ona mbeũ yake ona ũmũthĩ ĩgeragia gũkĩra ĩkaremwo, na nĩ ruo rũnene, na kĩrumi gĩa kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende, eherera, ndũkanyararithie na ndũkenyararithie. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Anania athire na maheni kĩgongona-inĩ, akĩnyararithia bamĩrĩ yake ĩgĩthirĩra hau, maheni tu, na maretua chairman ya kanitha, agĩthiĩ mbere ya Ngai, mbere ya mũndũ wa Ngai na maheni.
na kumunyarara tonyonaga taonaga ni hari ndo ndiciragia ta mundu na hau ti mandiko ningwiraga hari hatari mandiko ngakwira ucio ni githire no ethiini wa roho wa Ngai nyonaga mundu gwitwa Anania atarigirwo ati riu uyu ri mutungatiri ri ugwitwa Petro ri aikarite thi haha uguo nie ndimwenderie mugunda ndimurehere mbeca gatungate Ngai aikarite gitiini kia muthiruko uguo riu atiri nie atiri ngombo yake nie ni ngumurehera mbeca akahunjie no ndirakwira tiguo mandiko moigite ni uria ndiciragia ona tikabangi kiriko riu uyu kwanja ri kanitha wake ni wahamana ni hama ndarukangu na matiri nginya baithikiri tikabandu ari igongona riakwa kuria kwina ngari nene kiyarara akwire rigwa takoretana akenyararithia akihurithia nginya mutumia wake mwathani rogoco ndukananyararithie wira wa Ngai geragia kuhumbira haria wira wa Ngai wona wina njaga na tareke ngwire na andu akiroho ni mukwendwo mwimenyerere muno tondu muri mutugo ucio ndukanaire mutungatiri o wothe kaba kunyarare we no we ndukanamunyarare ndukananyarare mutungatiri ari wa Catholic ari wa PCA ari wa Independent ari wa ACK ari wa AIC todo atungatiri ni atungatiri na gutire kanitha utakwireirwo mutharabaini gutire mundu utakwireirwo wi muoyo mutharabaini ndukanorote kanitha ucio ndukanorote mucirika wa kanitha ucio ngi tondu ni mukwira mutharabaini nura kuheire githimi gia guthima andu aria magiriire na aria matagiriire korana ni hiri atia ikawi munene atia uthamaki-ini uyu Ngai ni aguteithie gutire kanitha kana mundu utakwireirwo mutharabaini o mundu ni akuwe muti wake na nturathomirie uhoro wa muti wa kwambwo na gwira Bwana asifiwe sana na ndirarikana ni ira rucini kana ni hwaini no riu hau tiho tukiri atiriri ihinda riu ni ngaerihiria hari andu othe aria makunyariraga onake mundu uria uguthua ndimuhonokie nituiguanira onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii onao aria maturire maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta aria maturite na maithori ni tondu wa guconorwo Ngai uyu aroiga ni ekumagocithia na atume magie igweta tariu ngitara kuma kihumo giaku uria wananyururio kuma nyinyi waku na nginya hau ukinyite Ngai atumite ogie igweta no gatuma ritwa ria Ngai rigocwo ndugetie ni tondu wa position iyo uri thiini wayo mwathani arogocwo haya ni kiugo ndimagocithie na ndume magie igweta ira riria rorotagwo ni mathina andu acio marakuorotaga Ngai amikaga sure ni matura na maikara na memory njega undu matakariganirwo ni uria maragwikaga ira matumite Ngai atumite ugie igweta na gatuma umenyekane aya mana guconorithia na mana kunyararithia Ngai akamaiga na meciria magima yuyu ni ng'ani uria turamenaga ira uyu ni ng'ani uria turetaga tuhurire nguo uyu ni ng'ani uria turathimagira mabuti uyu ni ng'ani uria uratwenjagira marima ma mai uria turanyararite guku taki haya githe ni maguta ma Ngai twanyararaga na no maninithie itura jihadhari sana tareke nguhethirie imwe ona ungimenya mwana waku ena mwito wa Ngai ndukamunyarare ni maguta ma Ngai ugukorwo ukinyarara aciari menyererai Samueli aria mwinao micini yanyu
to mwinao ndukae kumorota na ndukae kumeka no matigakae gwikunywo makihitia kurunga ni kwega ari na rithe witũ no menyerera muno ndukae kunyararithia Samueli. Bwana asifiwe sana. Uhoro ũcio no tũrĩkie wario tondũ uhoro ũcio nĩ ũritũhagĩra aciari. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ kwahota gũkorwo kĩheo kĩu gĩa kũhunjia kana gĩa ũtungata kĩraheirwo mwana ũtuĩtwo kwa mũthuri na mũtirĩ ndũgũ na mũthuri ũrakorirwo woima kuoira, arabu we ndwanyitirwo ũgeni wa hika mũciĩ ũcio wahikire, ũguo nĩ ũthũire your mother in law na your father in law no thĩnjĩri wa gwĩra your father in law na ndwendaga kũmuona. Nĩ thĩna waku gwĩtanirwo nĩ gwĩtanirwo, mwene ũhoti aheanire kĩheo nĩ aheanire. Samueli atuĩtwo ithe wa Hana kana atuĩtwo ithe wa nĩ tũrĩkĩmenya. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Take tũcokere kamũra-inĩ ka 19 atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ, onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Mwathani arogocwo. Arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe murenda kĩ? Murenda kwenjerwo mũtaro? Thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ani acio menjaga mĩtaro na maticokagĩra. Murenda kũrĩmĩrwo ibuti? Thiĩ kwa mbarĩ ya ng'ani acio marĩmaga muothe makoime. Gũconorithio kũrĩa wanaconorithio tiga kũmaka. Ngai nĩ egũtũma ũgĩe igweta na Ngai nĩ atũmĩte ũgĩe igweta. Kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa Sefania. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia na haha thikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ ka mũico na ũkĩririkane Sefania, tũcoke na haha ũguo nĩgetha ũririkane na ũigue ũrĩa ĩrĩkĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ndona mathaa maitũ no mathiu. Sefania 1:2 oiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Kaigua ũrĩa Sefania ĩrĩkĩtie thĩinĩ wa Sefania 3 kamũra-inĩ ka 20. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokeria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Gatagatĩ-inĩ ga kũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ nĩ tondũ ũhonokio ndwarĩ wonekane kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũkũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tondũ rĩrĩa twetĩkĩrire mbeũ ya ũhonokio ĩmere thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ ingĩ ikĩrega Ngai, kũrĩa ũhonokio wathĩrĩirio makĩũrega, nĩ tũkũgocwo, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkena, nĩ tũgũtĩithia Ngai ũrĩa twĩtĩte na agatũthura na agatwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Kĩnjokere rĩa mũico. Ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, nĩ kũinũkio tũkũinũkio. Haleluya. O hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Shalom, shalom, shalom.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngoro citũ rĩngĩ nĩ ciagaga thayũ na ikaga gĩkeno. Meciria maitũ nĩ mateng'eraga mũthenya na ũtukũ. No we wĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. We wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, wĩ Ngai ũtwĩkĩraga hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda-inĩ maya, ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria twaranĩrie nawe, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku. Theria ngoro ici Mwathani, theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa moritũ marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ maragerera ruo-inĩ rũnene Mwathani, na we ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, we mũthamaki wa thamaki. Ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũtorania waku, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma kĩonekane ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Ndarĩria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ici iragerera maruo-inĩ, ici iragerera mathĩna-inĩ, maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndametĩria thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thayũ waku reke wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagithio thayũ nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie, nĩ maũndũ marĩa mamakorete. Nĩ kũrĩ andũ maraikara makahahũka na makamaka mũno nĩ kũrigwo gũgũtuka atĩa na gũgũkĩ atĩa. No we wĩ Ngai igũrũ rĩa ngoro ici, we wĩ Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa matũteng'eragia mũthenya na ũtukũ. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa matumaga thutha mũthenya na ũtukũ. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũrehaga gĩconoko na thoni nyingĩ mũtũũrĩre-inĩ witũ. No twĩhoka rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ rĩtũrutaga gĩconoko-inĩ gĩkĩ, nĩ rĩtũrutaga thoni-inĩ ici. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai twĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtegocithagia naguo. Wĩgocithagio gĩka wega no gĩka ũru, cierĩ nĩ ũhunjagia nacio, nĩ tondũ we nĩwe mwene ita, we nĩwe mwene thayũ, na nĩwe mwene hinya maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku, ririkana tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana hĩndĩ ya mathĩna Mwathani, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũwĩrĩre, tũhotithie Mwathani kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku.
nĩ kũrĩ magĩte toro nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno mwathani gũkorwo ĩkĩmatura, nĩ kũrĩ magĩte thayũ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa menaruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ honanagia, honia ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mwathani, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maruo ma athuri aya nĩ ũmoĩ na atumia aya nĩ ũmoĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, mathĩna maya nĩ ũmoĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thengia ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ũhonie ndungata ici nĩ tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa gũthengia ruo nĩ waku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ mũtharaba-inĩ. Ngai twaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra maruo maitũ nĩ maingĩ. Angĩ nĩ magĩte thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ nĩ magĩte gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tondũ wa mbara cia athuri na atumia na ciana, na nĩ tondũ wa maruo marĩa marekereirio mĩciĩ yao nĩ ndaimono. Rũa mbara ici mwathani no cihotane. Angĩ nĩ magĩte thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa mathirĩ na marũni. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ mateng'eretio nĩ bengi mũthenya na ũtukũ, angĩ magithĩtio thayũ nĩ bengi mũthenya na ũtukũ. Ngai igua tha, nawe ũrĩhanagĩra mathirĩ. Jehova harũrũkĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya maguthũrĩtwo mũno nĩ mathirĩ. Maririkane, maririkane mwene hinya, we mwene ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We mwene thayũ, mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahe gwĩtĩkĩra maũndũ mothe moimaga guoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũtoranagia mbara ciothe, na nĩwe ũgocithagia njĩra-inĩ ciothe, ona iria nditũ na iria hũthũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ mwathani, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrĩhĩre mathirĩ na marũni maitũ, tũrĩhĩre mathirĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũ-provide njĩra ciothe mwathani iria ũngĩhota kũhingũra nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ na marũni. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha, tũiguĩrĩre tha mũnene wa nene. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njũĩ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tondũ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre ĩno mwathani, ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia mathirĩ, ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia marũni. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, we mwene thahabu na betha. Ngai tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe mathirĩ-inĩ maya na marũni-inĩ maya. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, athuri aya na atumia magĩtahwo indo ciao, magĩtahwo nduka ciao, magĩtahwo nyũmba ciao, magĩtahwo mĩgũnda yao. Jehova tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩririkana nĩ athuri a ndigwa, nĩ atumia a ndigwa, nĩ ciana cia ngoriai. Harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie Ngai wa muoyo. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku ũgĩcerera athuri na atumia aya marĩ kũndũ gũtiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova rũĩrĩra andũ aku, Jehova gitĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie Roho Mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. He ngoro ya kũũmĩrĩria ngoro ici, he mĩario ya kũũmĩrĩria andũ aya, he mĩario ya kũruta ndungata ici. Ndingĩhota mwathani ũtahotithĩtie, ndingĩaria Ngai ũtandeithĩtie kwaria. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa bata.
unjiguirire tha Jehova muthamaki wa thamaki, nyitana guoko gwaku Ngai kigongona kia matu-ini, gariurana na maundu mothe maria mangikorwo makigariurana nanie. Ngai rũa mbara ciakwa ciothe hamwe na nyũmba yakwa, family yakwa, mutumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngai ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kwĩonania, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Mĩcemanio yothe ikaragwo mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, nĩ tondũ wa kwarĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia ndundu ici, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciharaganagia, nĩ tondũ njemo cia mũcukani nĩ ũciũĩ na nĩ ũciguũragia meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma magariũranaga na ithuĩ na wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtiramakania rebu ĩrĩa marĩ, gũtiramakania indo iria menacio, gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, no me moko-inĩ maku. Ũgariũrane nao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Reke kiugo gĩaku kĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtuonagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria na cioneki na iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ thengio Ngai, tondũ ti-itherũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ andũ aku ndũtũhithaga ndundu. Na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtuonagia thuri arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia atumia arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia anake na airĩtu arĩa marĩ ũru na ithuĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara wanathagathagwo ona ũgũthagathagwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona hinya waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete cikaro twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuuga we ndũrĩ Ngai. Tũgũtũũra tugĩte we wĩ Ngai, tũgũtũũra ugĩte wĩ mũthamaki, tũgũtũũra tugĩte wĩ Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jehova mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũthurĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmathurĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ũkamathura marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, matũũra matiganĩte Mwathani. Ũtũthurĩte ũgatũtukania na ũgatũtua kĩndũ kĩmwe, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũũra ũtuohithanĩtie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, tũũra ũtũnyitithanĩtie na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tũtũũre tumĩranĩtie ngoro nawe, reke tũtũũre tũtwaranĩte nawe. Rũa mbara citũ ciothe arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndamaiga moko-inĩ maku. Rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũa mbara cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona ciana nyinyi. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Rũa mbara ciao Mwathani. Arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmoĩ, ũhoti nĩ waku wa kũmohora ruo-inĩ rũrũ. Jehova, ndarũgama mwanya-inĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Horeria ngoro ici Mwathani, mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ kũrĩ angĩ makuirĩirwo nĩ andũ ao, hakuhĩ mũno Mwathani, me guoko-inĩ gwaku. Jehova, mahe thayũ, ona mahe gwĩtĩkĩra na mahe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ tha. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, theretie na ngamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrutani ũrĩa ngũrutana Jehova tinie na ndingĩhota, ũtahotithĩtie na Roho waku Mũtheru atekĩrĩte ciugo kanua-inĩ gakwa cia kũhota kwĩra andũ aya
maigue na manyite na mataũkwo. Ũgĩ ũrĩa ũhete no menyo ti niĩ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra. Kũngĩhotekeka Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, reke ngũtĩithie na ngũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Korwo ndaiguĩka nĩwe Ngai wa igũrũ, reke hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, reke njarie ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Korwo wahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ngene mũno ngĩarĩria thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũũgĩ, he ciugo cia kwarĩria andũ aku. Kanitha waku wanahakwo ndoro, kanitha waku wanahakwo gĩko, kwanahithanĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Ngai hitho ciothe cia roho mũtheru nguũrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũtaũku, he roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtheru, nĩgetha ndongoragie na njĩraga ũrĩa ũroiga. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na nĩ mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Jesũ, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe, Ngai Roho, ndĩ moko-inĩ motatũ mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya Mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo, ni nie wanyu Pastor Joseph Irungu kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Johana wa mbere 4 muraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na iguru. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa. Tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene. Twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene. Uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witu abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai ni mwihokeku.
kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hamarĩtwo njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ
mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Twiga wi mutheru wĩyo tũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya Gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno, ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩ njũĩ mehia na waganu nĩkĩ.
na nĩ ngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ nyunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ hotanaga. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya Gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ ihonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya Gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we, no tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio na thakame ĩno ya Gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya Gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Tatu Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo
iguru ria andu aya maundu maria marahoya, iguru ria andu aya maundu maria meririirie uria marenda kuigua na kiria marenda kwamukira, mamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Indo ciao, indo iria andu aya magurite, ploti ciao, nyumba ciao, ona indo ciothe cia nyumba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamura na thakame ya gaturume. Irio iria andu aya mariaga Mwathani na manyuaga, ona aria mararia na maranyua, ona aria mehariirie kuria na kunyua, ndamatheria na ndamamura na ndaciamura na thakame ya gaturume. Ngai tuiguirire tha, ndamaneana moko-ini maku, ngitikia Ngai ni ukumahotanira, ngitikia Ngai ni ukumaiguirira tha, ngitikia Ngai ni ukumaririkana, ngitikia Ngai wina hinya iguru riao, ngitikia ni ukumeka maundu mega. Ni kuri mambatite kirima, ni kuri marethagathaga kwambata kirima, na tondu Ngai unjirite ndimanyitirire, ndaria kirathimo iguru riao. Mihinga yothe ria ikoraga andu aku kirima-ini, Jehova mahotanire. Thutha wa kuharuruka kirima, mbara iria makoraga thi wa kirima, Ngai maruirire no matoranirie. Reke mahituke kigeranio giaku tondu wa hinya no toria waku. Aya Ngai ni aku, ici ni ndungata na ngombo cia wira waku. Aya ni andu amwe aria wendete muno Mwathani, aria raramaga mahutio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndamahitha handu mategukinyirika ni ndamathia, ndamahitha handu mategukinyirika ni Saitani, ndamahitha handu mategukinyirika ni mucukani. Ona nie ndehitha handu itegukinyirika ni ndamathia, ndehitha handu itegukinyirika ni mucukani, ndehitha handu itegukinyirika ni Saitani. Ngai ndetikia hinya wa thakame ya gaturume iria uratwirire niwe ritoragia Saitani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Rucini ruru ndaharagania na ndokirira wira wothe wa Saitani, ndokirira wira wothe wa mucukani, ndokirira wira wothe wa ndamathi ino, ndahitha wira wa Ngai thakame-ini ya gaturume. Ndetikia wi Ngai utoranagia, toraniria miri ino, toraniria meciria maya, twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Thino ni gukunjwo tairwa, maundu mothe ni meguthira, no giki kiugo giaku gitiguthira. Jehova reke turumirire kiugo giaku, tuhe uge na umenyo, tuhe utauku maundu-ini mothe. Wira uria andu aya marutaga wi moko-ini maku, matindanagia na andu aganu, matindanagia na ageri ngeru, matindanagia na andu mamathiganaga muthenya na utuku. Ona ithui kigongona no tuthiganagwo, tukienda guthimikanio tuthire. Jehova rwagirira andu aya mawira-ini mao, rwagirira andu aya biacara-ini ciao, rwagirira andu aya micii-ini yao. Ngai ndametiria thayu na gikeno riria mekumagara na riria mekuhunduka, riria me mawira-ini mao, marwagirire. Mahe roho wa ugi, ugi uria wa ma na uria umaga kiugo-ini giaku, nigetha matorie ndamathia, nigetha matorie Saitani, nigetha matorie mucukani. Jesu muthamaki wa thamaki, andu aya matitindaga itindo njega, ni matindaga kundu kwina guoya, ni matindaga kundu kuramamakia, ni matindaga kundu kwina andu mena itua na imakania. Na tondu witagwo Ngai, marwagirire, mahotanagire. Indo ciao kuria marutaga ni thigino maitaga, wira wao kuria marutaga ni ta njomoi weru-ini, ni ta mioyo yao mendagia. No tondu ni maheaga hinya na uhoti, ndukanareke thigino ino itangwo ni Saitani, ndukanareke thigino ino itangwo ni ndamathia, ndukanareke mucukani amacuke ni tondu wa wira wa moko mao. Ndukanage kumarathima Mwathani, ndukanage kumaririkana Ngai wa iguru, ndukanage Ngai magwita gukorwo wiho, koragwo wiho riria maragwita, koragwo kimathikiriria Mwathani. Ici ni ciana ciaku, ririkana twi wira wa moko maku, ndukae kuriganirwo twi wira wa moko maku. Niwe watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi, ritwa riaku rirotugira.
ndehitha hariwe mwathani hari itangikinyirika ni shaitani na ndehitha guoko-ini gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ matikũmoya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, tũrĩa ũtũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ nĩo mekwaga thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũci. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atomwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrehe
kwa mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Sebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Sebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridora mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya
kwambĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nindi mwenda, nindi mwenda, nindi mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Niogoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku ni riega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera niwe, makoiga gũthera niwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake,
thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩ nĩ ya Ngai. Ngatua matua mega ma kũmũgoca, ma kũmũtungata na kũmwambararia mũno nĩ tondũ nĩ Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV,
na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hoti, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwambararia mũno, na ũnene wa Ngai witũ ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, oya ibuku rĩaku, oya karamu gaku, na ũigue ũiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani, na twambe tũthaithe Ngai nĩgetha atũhe thayũ, atũhe gĩkeno, atũhe gũkindĩria kwega, ona etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia. Nĩ njũĩ we nĩwe ũhotanagĩra andũ aku, na we nĩwe wambararagia andũ aku. Hotanĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku. Rũa na arĩa marũaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndeganĩte na ataki ciothe cia Saitani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na ngaregana na ataki ciothe cia ndamathia ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩenda kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, tũkĩenda kũmenyererwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũthamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, ũmĩamũrĩte ũkamĩtua hekarũ yaku. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya magongona ma ũrutani wa ndaimono. Tũgatheria mĩĩrĩ ĩno itũ na tũkamĩamũra, na tũkaririkana nĩ ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aku marwaraga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhonagia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twagomana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai, na twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli Mwathani, nĩ ngwenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ ngwenda ũhotani waku Mwathani, nĩ ngwenda Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutani ũyũ ũteithie andũ arĩa marĩ aku. Ũteithie athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩgetha andũ memenye na metaũkwo na tume ũkombo-inĩ wa mehia, tume ũkombo-inĩ wa ũmũndũ na ũmwĩrĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru, ndatũhithĩte ndundu ũrutani-inĩ o wothe, nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ atũthomithĩtie, nĩ atũrutĩte. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ atũteithĩtie. O ũrĩa etirwo mũteithia na ũrĩa etagwo mũteithia, noguo atũrĩte mũteithia. Tũkĩambĩrĩria ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya gũtongorio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ nao mwena wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mathikagĩrĩria na matiaragia, silent listener, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku nĩ wao, wĩhokeku wao nĩ waku,
Uguo turaruta wira twi kindu kimwe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Enagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ
ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, rekei twĩtĩkie Ngai hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, na twambararie Ngai witũ hamwe, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na twĩtĩkie Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Mwĩkaribu sana arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, handũ hothe tũranyitĩkanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no wega mũgaikara mũkĩnjĩraga mũranyitũkĩria mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũkamenya na kũrĩa tũrorete, harĩa tũkinyĩte, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũrĩ na ũmĩrĩru wa gũkĩmenya andũ aingĩ nĩ maraigua kiugo kĩa Ngai. No wega na kũgeria kwĩra andũ anyu arĩa marĩ icagi-inĩ, nĩgetha tũkamenya nĩ tũranyitĩkana, na nĩgetha wĩra ũyũ tũhote kũũhũthia, andũ maigue mũgambo wa Ngai marĩ aingĩ, na andũ maigue kiugo kĩa Ngai marĩ aingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire, na ũigue wĩ mũciĩ, ũigue wĩ mũciĩ, tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Ũguo Ngai akũrathime. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, no nĩ tũracokire thutha hanini, nĩ tondũ wa andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area, na tũrakorwo tũkĩiguanĩra nawe nĩgetha tũcoke na thutha hanini, twĩke catch up hanini, tũhighlightĩre andũ aya hanini, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere twĩ kĩndũ kĩmwe. Na mũthenya wa ira nĩ tũrathomire maũndũ matiganĩte, na tũrathoma kuma harĩa tũrarutĩtie, na tũratigĩrĩra nĩ twakinyia verse 15 na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa ciũmbe ici cia Ngai, ciũmbe icio irĩ muoyo, na nĩ twaneciria ũhoro wacio, na nĩ twĩcirĩtie ũhoro wacio, na tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩũmbe gĩtangĩtarĩrĩka wega, nĩ kĩũmbe kĩna hinya wa Ngai, nĩ kĩũmbe kĩna ũtorania wa Ngai, na nĩ kĩũmbe kĩheanĩtwo nĩ Ngai. Mũthiĩre na mũkinyũkĩrie wakĩo nĩ wa Ngai, muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ wakĩo nĩ wa Ngai, na mũhanĩre wakĩo no tuge nĩ wa Ngai nĩ tondũ, kana nĩ Ngai tondũ nĩwe mwene indo ciothe cia thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ciũmbe ici, na ngeciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magũrũ. Magũrũ merĩkagĩria mũndũ kũ? Kaingĩ na kaingĩ magũrũ nĩ makwerekagĩria maũndũ-inĩ matiganĩte, na magũrũ nĩ makwerekagĩria maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Magũrũ nĩ makwerekagĩria magongona-inĩ marĩa matagocithagia Ngai wa igũrũ. Magũrũ nĩ makwerekagĩria maũndũ-inĩ matiganĩte, na kũrĩ o mũndũ wĩrekagĩrio nĩ magũrũ ũtungata-inĩ wa Ngai. No tũraiguire ciũmbe ici cia Ngai, ciũmbe ici inya, atĩ cio cierekagĩra kũrĩa cierekagĩrio nĩ Roho Mũtheru Ezekieli akĩaria. Bwana asifiwe sana. Na akiuga cierekagĩrio o kũrĩa Roho Mũtheru arĩ. Ũguo rĩ, ciũmbe ici cina ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Ciũmbe ici cina ngwatanĩro na hinya wa igũrũ.
tondu maguru macio matingĩcierekeria kũrĩa gũtarĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũguo ciũmbe ici inya onacio nĩ theru. Ciũmbe ici inya onacio ciĩna hinya wa roho mũtheru. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Itanjĩra weri, magũrũ maku nĩ makwerekagĩria roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekeirie kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ andũ nĩ moimaga thabarĩ ndaihu mũno gũthiĩ gũcukana. Nĩ mũĩ andũ nĩ moimaga thabarĩ ndaihu mũno gũthiĩ gwĩka maũndũ matekũgocithia Ngai. Andũ nĩ moimagaraga nginya na ndege gũthiĩ kwambararia mĩhianano. Andũ nĩ moimagaraga nginya na mĩgithi na ngari ciao gũthiĩ kwambararia Ngai ng'eni. Magũrũ maku nĩ ngwendaga gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, makwerekagĩria kũ we? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ makwa manjerekagĩria kũ? Ma ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere laini ya 12 thĩinĩ wa Ezekieli 1:12. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ithuĩ rĩrĩa tumagarĩte na magũrũ maitũ rĩ, tũgĩthiĩ gwĩka wega rĩ, nĩ twĩhũgũraga nĩgetha andũ mone. Nĩ twĩhũgũraga nĩgetha andũ mamenye. Ithuĩ twĩhũgũraga nĩgetha tũganwo. Ithuĩ twĩhũgũraga nĩgetha tũtĩo nĩ andũ. Ciũmbe ici inya kũrĩa cierekagĩra, ariũ na ithe witũ, cierekagĩra o kũrĩa kũrĩ na roho wa Ngai, roho mũtheru. Magũrũ maku we makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makũroragia kũ? Nĩ andũ aigana manakuĩra barabara merekeirio nĩ magũrũ mao ũgwati-inĩ ũcio wa moraga, merekeirio magongona-inĩ matiganĩte, merekeirio ũru-inĩ, magathirĩra njĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao itindo-inĩ iria cinagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao kũndũ gũtaratĩithia Ngai. Na kũndũ gũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ andũ aigana manerekerio nĩ magũrũ mao ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũrogi-inĩ. Githĩ to kumagara umagaraga ũgĩthiĩ gwĩka ũru? Nĩ ũmenyaga magũrũ macio mabatiĩ gũkwerekeria kũrĩa kũrĩ roho wa Ngai. Tau ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũbangĩte gũthiĩ kũ? Wathiĩ Njuku kũ? Wathiĩ kũhũnga igĩrĩ kũ? Wathiĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ atĩa wathiĩ gwĩka? Bwana asifiwe sana. Ciũmbe cia Ngai
ciũmbe cia Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, cierekagĩra o kũrĩa roho wa Ngai arĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ rĩ, arĩa tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo rĩ, ta rĩu rũciũ ndarahũka rĩ, bangĩte kwerekera kũ? Nĩ mũĩ magũrũ nĩ merekagĩria mũndũ ũgwati-inĩ wa kũmũnina na wa kũmũninithĩria bamĩrĩ yake. Nĩ ũĩ magũrũ maku no makũingĩrie kũndũ ũninithie rũrĩrĩ, tondũ mathĩna maingĩ ho rĩ, githĩ ti magũrũ manerekeria andũ mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte? Githĩ ti magũrũ manerekeria andũ mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte? Tondũ maruo maingĩ ho rĩ, githĩ ti magũrũ manoimagara nĩgetha tũcirĩrwo ũru, ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ ti magũrũ manoimagara mathiĩ makagayane bũrũri? Githĩ to magũrũ manoimagara magĩthiĩ gũcira ũrĩa mekũhatĩrĩria thĩni? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ? Magũrũ maku makwerekagĩria kũ, mũno mwarĩ wa ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũrore Ogeta wa Njata. Magũrũ mao mamerekeria kũrĩ Herode rĩ, nĩkĩ gĩaciarirwo thutha wa magũrũ macio kũingĩra kwa Herode? Nĩkĩ kĩonekire thutha ũcio? Githĩ to thakame yagĩitĩkangire ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte? Githĩ ti magũrũ maingĩrire kwa Herode? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti magũrũ maingĩrire nako kanua gĩthiĩ kũheana ndeto? Tondũ meciragia to nĩ mũthamaki ũciarĩtwo no nginya thamaki othe makorwo na riboti. Na hau nĩho tũhĩtagĩria ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makiuria ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha, na ũrĩa maroria nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũthamaki, no ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Herode akĩigua nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ mũnene, nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wĩna hinya, nĩ harĩ na mũthamaki ũngĩ wĩna ũhoti, akĩenda gũtuĩria wega na akĩenda kũmenya. Nĩ magũrũ matũmire gĩkuũ kĩoneke gĩa ciana ciothe cia tũhĩĩ itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Magũrũ maku moimagara rĩ, mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mathiaga rĩ, nĩkĩ gĩkuaga na nĩkĩ gĩthengaga, nĩkĩ kĩongererekaga, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ mũĩ magũrũ kũrĩa moimagaraga no nginya kũngĩrĩo na no nginya kũngĩnyuo, na kũingĩ nĩ kũrutagwo magongona ma kuoha andũ meciria. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane. Ta njĩra rĩa mũico oimagarire rĩ, nĩgetha ũthiĩ ũgathugundĩre Jehova ũru. Magũrũ macio makwerekeirie njukũ-inĩ cia wĩra wa Ngai. Magũrũ macio makwerekeirie kũ? Makwerekeirie waganu-inĩ. Magũrũ macio makwerekeirie kũ? Makwerekeirie mbara-inĩ. No magũrũ macio ici nyai muoyo ariũ na arĩ ithe witũ merekagĩra o kũrĩa roho wa Ngai arĩ. Roho wa Ngai athiĩ mwena wa itherero, magũrũ macio makerekera mwena wa itherero. Magũrũ macio merekera mwena wa itherero, na nĩkuo Roho Mũtheru wa Ngai arĩ.
nĩ kuona magũrũ maya matongoragio nĩ roho wa Ngai. Magũrũ maya matongoragio nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magũrũ maku no nginya merekere kũndũ kũrĩa ũrathiĩ gwĩka ũũru. Magũrũ maku no nginya merekere kũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũrunga igĩrĩ cia gũthũkia na kwananga wĩra wa Ngai. Magũrũ maku moimagaraga ũthiĩ ũkarute wĩra ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie. Magũrũ maku nĩ mathiaga marũngĩrĩirie kana mathiaga makĩingĩraga kwa Herode. Bwana asifiwe sana. Menyerera magũrũ maku matikaingĩre kwa Herode. Ciana ciatũhe itikae kũninwo. Wona kwĩna ikuũ nyingĩ ũguo. Wona kwĩna ũũru mũingĩ ũguo. Kwĩna magũrũ marateng'erania na arũme na atumia. Kwĩna magũrũ mahumbĩtwo roho wa abduction. Nĩ magũrũ maroimagara mathiĩ makanyite andũ mĩgwate. Ũkerekeria mũndũ gĩkuũ-inĩ. Ũkerekeria mũndũ thĩna-inĩ. Wĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo ũrĩa ũcio ũroraga aciarĩtwo. Tondũ wa irio cia nda. Tondũ wa gwathwo wĩke ũũru na ũgathĩka. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige gwathĩkĩra na tũtige kũreka magũrũ maitũ mathiĩ ũragani-inĩ. Tũtige kũreka magũrũ maitũ mathiĩ makagerithia andũ ngero. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũtekũriganĩrwo nĩ gĩĩko gĩothe umagarĩte ũthiĩ ũgeke gĩa kũninithia wĩra wake. Gĩa kũninithia anake na airĩtu. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igĩthiĩ-rĩ, nĩ tũrathomire tũraigua ciũmbe icio ciathiaga ihana mwaki. Ciathiaga ihana mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ we mumagarĩre-inĩ waku nĩkĩ ũkoragwo ũkuĩte thĩinĩ waku ũkiumagara. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũninana. No rekei tũkiumagara tũthiĩ tũgeke wega. Tũkiumagara tũthiĩ tũkahunjie Ngai. Tũkiumagara tũthiĩ tũkarathimane. Tũkiumagara tũthiĩ tũkanĩrĩre wega wa Jesu Kristo. Magũrũ maitũ matikoneke ũũru-inĩ. Magũrũ maitũ matikonekane o ũgerani-inĩ wa ngero. Bwana asifiwe sana. Rekei magũrũ maitũ matongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Magũrũ maitũ matongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa ciũmbe icio-rĩ,
wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki. Naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, naguo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaki-inĩ ũcio warũgarũgaga gũkoima rũheni. Ũguo ciũmbe ici nĩ ikuĩte hinya wa thĩ. Maũndũ marĩa mamakagia andũ a thĩ me thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Tondũ rũheni ruonekaga nĩ ngwa na hĩndĩ ya mbura. Na kũngiura mbura ya marurumĩ nĩ makagia mũndũ. Kũngiura mbura ya mbembe nĩ makagia mũndũ. Ũguo ona heni ingĩoneka nĩ imakagia mũndũ. Na haha rũheni rũrũ rũtironekana hĩndĩ ya mbura. Rũronekana rũkiuma mwaki-inĩ ũrĩrĩmbũkĩte thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Ĩno ti mbura ta hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ tofauti. Kĩũmbe gĩkĩ kĩ muoyo, mwaki ũrĩa ũroneka thĩinĩ wa makara ũrarũgarũga na ũkarĩrĩmbũka, ũgacoka ũkoima wĩ rũheni. Ũguo hena hinya mũnene mũno ũronekana ciũmbe ici inya i muoyo ciĩnaguo. Hinya mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwaki ũcio maandĩko maroiga nĩ warĩrĩmbũkaga mũno. Na ũngĩona kĩndũ kĩragwetwo nĩ maandĩko nĩ kĩarĩrĩmbũkaga mũno, nĩ mwaki ũtangĩhoreka. No wĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Onei magegania ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũcio kero wahanaga ta wa makara. Na nĩ mwaki wa makara ũrĩrĩmbũkĩte mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, nigetha tũtaũkwo nĩ kĩũmbe gĩkĩ, nĩ ciũmbe ici, na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo nĩ cioneki cia Ngai iria cionirio mũndũ wa Ngai mũnabii Ezekieli. Na Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai ona irio cioneki ici karũĩ-inĩ gake Baali, gatagatĩ-inĩ ka matigari ma andũ arĩa marindũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩritũ, nĩ kĩoneki ũngĩona ũturwo nĩ maitho, nĩ kĩoneki ũngĩona gĩkũmakie. Na tũraria ũhoro wa cioneki cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ingĩhoera ngoro cianyu na meciria manyu, ona ingĩhoera mĩkĩre yanyu ya maũndũ, nigetha muone cioneki cia Ngai. Tondũ ndĩrakwĩrire kĩoneki kĩa Ngai nĩ gĩtũũraga na gĩtithiraga. Kwarĩrio nĩ Ngai nĩ gũtũũraga na gũtithiraga. No nĩ Ngai ũrĩa we. Na ngĩkwĩra ndũkanahenanie uge atĩ Ngai nĩ arakwarĩria ta kwarĩirie, nĩ ũgwati mũnene. Ndũkanahenie kanitha wa Ngai uge nĩ ndĩrarotire ũtarotete. Ndũkanahenanie na roho wa ũnabii. Ndũkanahenanie na roho o wothe wa ũnabii. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera mũno ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Laini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ciũmbe icio irĩ muoyo ciateng'eraga
igathii igicokaga na thutha o ta uria ruheni ruonagwo rukihenia. O uria ruheni ruhenukaga uguo niguo nacio ici ciahenukaga igathii igacoka mbere igacoka thutha, igathii mbere igacoka thutha. Noguo niguo cionagwo itarie na ihana, noguo niguo ciahenukaga. Mundu uyu wa Ngai gwiciria giciria ni ngwenda kuona maguru maya marateng'era na ihenya riri. Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, ngĩona atĩ he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Maũndũ maya nĩ maũndũ ma maajabu mũndũ ũyũ wa Ngai arona. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ arora akĩona he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ. Tũnenda kũmenya ciũmbe ici ũguo irahiũka ta rũheni nĩkĩ. Akĩona he magũrũ mana, he magũrũ makinyĩte thĩ me mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, ũguo o kũgũrũ kũhetwo kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio mangĩ magatuĩka mana o ta mothiũ macio. Ũguo magũrũ maya ma ciũmbe ici nĩ mana, nĩ ta ma ngari. Nĩ magũrũ ta ma ngari, na mũhiũkĩre wamo ũrahiũka ta rũheni. Na thĩinĩ wa ciũmbe ici nya imwe menya hena makara matariĩ mwaki, na mwaki ũcio nĩ kũrũga ũrarũgarũga nakuo gũkoima rũheni, na ciũmbe icio mũthiĩre wacio nĩ ta wa rũheni gũthiĩ igĩcokaga mbere na igĩcokaga thutha. Nĩ kĩoneki kĩna hinya mũingĩ wa Ngai kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũnabii Ezekieli. Ngai arotũteithia mũno. Rekei tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenyerere maathani ma Ngai, na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai, na tũmenyerere cioneki cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũmenyerere iroto cia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na tũtikahenanie nacio, nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ kanitha wa Ngai, na nĩgetha ituĩke ũteithio kũrĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, na ituĩke ũteithio ona kũrĩ bũrũri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, naguo mũhianĩre wa magũrũ macio na mũthondekere wamo makĩonwo watariĩ ta rangi wa thumarati, namo mothe mana nĩ mahanaine. Ningĩ mũhianĩre wamo ona mũthondekere wamo watariĩ ta wa kũgũrũ gũtonyetio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Ngwĩciria nĩ wona ũrĩa mĩhĩndo ĩkũnjanagio, magũrũ macio mahana ta matonyanĩtio ũguo, mahana ta matonyanĩtio ũguo. Ngai arotũteithia. Magũrũ makahana ta matonyanĩtio gatagatĩ ga kũgũrũ kũrĩa kũngĩ, na tondũ maroneka ta matonyanĩtio ũguo, magĩthiĩ na mbere nĩ ta monekaga ta maracoka na thutha, magicoka na thutha nĩ ta monekaga magĩthiĩ na mbere, mathiĩ ta mahĩngĩcanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo magĩthiĩ mathiaga na mĩena yothe ĩna, no mecirie gũthiĩ ũguo, no mecirie gũthiĩ ũguo, no mecirie gũthiĩ ũguo, na no mecirie gũcoka na thutha. Mĩena yothe ĩna gũtirĩ mũthiĩre ciũmbe icio inya imwe itangĩathire.
yecirie guthii na mwena wa na kianda, mwena wa na rugongo, mwena wa na muhuro na mwena wa na thutha. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwene hinya na ndarĩ wĩra atangĩruta. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 17 na ngũnyitithanĩrie na 18 na 19. Namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena yamo yo ĩna na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. 18. Nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Nĩ twarithia ũhoro wa mbara haha. Tukiona mbara nĩ igera. Na igera icio kwĩ hĩndĩ mwathangaga nacio, mũgacioherera haha ngingo-inĩ mũkainia. Kwĩ hĩndĩ mwathangaga nacio mũgaciĩkĩra njohero mũkainia. Na magũrũ maya marerwo marĩ matungu, marĩ ma kũmakania. Ũreciria kũgũrũ kũu kũigana atĩa? Kĩndũ gĩa kũmakania. Kĩndũ gĩa kũmakania. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atũteithie. Tondũ kĩũmbe gĩkĩ no kĩaiyũrĩtwo nĩ maitho mĩena yothe. Ona we ũngĩona mũndũ wĩna maitho manarĩ, tiga macicio rĩ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩona na mũndũ wĩna matũ manene, angĩkorwo nĩ mũmakagio nĩ andũ aciara haha rĩ, twara arĩa makũragĩrĩra, twara haha na kĩngĩ haha. Nĩ kũrĩ andũ twathoma nao marĩa tukara haha na ũngĩ haha. Kona mũndũ ena twara tũtandatũ gakũmerera haha. Ego kaũndũ kau no gakũmakagia rĩ. Na nĩ kaũndũ kanini, nĩ kara gatarĩ kanene. Ngwĩciria nawe nĩ ũrĩ wona kĩndũ ta kĩu. Ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũmakagia wa kara ga gũkũrĩrĩra haha rĩ, maitho maya me mĩena-inĩ rĩ, matirakũmakia? Matigũkũmakia? Ithe matigũkũmakia mũno? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nayo mĩrĩnga ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Mĩrĩnga ĩno yarĩ mĩtungu ya kũmakania, magũrũ marĩ matungu ma kũmakania. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli. Nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũrũ wa mũndũ, no nĩrue kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Ngai nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, thaini ya 19, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciathiaga rĩ, magũrũ macio onamo magathiĩ mĩena-inĩ yacio oro ũguo. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciambata na igũrũ ciume thĩ, magũrũ macio makambata na igũrũ onamo. Ũguo kũrĩa guothe marambata nĩ kũrĩa Roho Mũtheru arĩ, nĩ kũrĩa Roho wa Ngai arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, nakuo kũndũ kũrĩa guothe Roho wendaga gũthiĩ nakuo, onacio ciathiaga o kũu Roho wacio wendaga. Onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorwo Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo.
Na hĩndĩ ĩrĩa Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ ona mumaya na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ magũrũ marĩa mathiĩ ma mbere kana mathutha kana ma mwena, na hĩndĩ ĩrĩa marĩa mathiĩ ona mumaya mangĩ magathiĩ, na rĩrĩa marĩa marũgama ona mumaya mangĩ makarũgama oro ũguo. Na rĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ikwambata na igũrũ ciume thĩ, ona mo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue. Narĩo igũrũ rĩa kĩũmbe kĩu gĩothe kĩrĩ muoyo rĩ, kwarĩ mũhianĩre ta wa itu rĩtambũrũkie rĩtariĩ ta mbarabu ĩrĩ ituanda, na nĩrĩo rĩatambũrũkĩte igũrũ rĩa mĩtwe yacio. Bwana asifiwe sana. Na kuona rungu rwa itu rĩu nĩkuo mathagu macio matambũrũkĩtio, o rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Nacio ciũmbe icio o kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ na mwĩrĩ wakĩo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe, ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai aguũrĩirio. Tareke tũthome nginya 25, tondũ ona ndathoma ũguo nĩ mũranyita, nĩ mũrataũkwo, tondũ nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa tũkĩarĩtie. Na igũrũ rĩa mũtambũrũko ũcio warĩ igũrũ rĩa mĩtwe yacio rĩ, gũkaiguagwo mũgambo. Na hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio ciarũgama igacoka gũthuna mathagu macio, ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Na haha nĩ twathomire mũno. Nakĩo gĩkĩonwo rĩ, gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma, o tarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgatherũka na mĩena yothe. Naguo watherũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki watherũkaga mwena o wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Atĩ Ngai nĩ Ngai. Na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia, ngĩturumithio thiũ thĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio mũnabii Ezekieli, na nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa onirio nĩ Ngai. Nĩ kĩoneki kĩritũ kĩrĩa onirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na gĩtũrĩte kĩ hinya.
na gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene nĩkĩo Saitani endire gũikarĩra akĩharũrũkio thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ariũ na aithe witũ, nĩ ũthamaki mũnene, na nĩ ũthamaki ũrĩ hinya, na nĩ ũthamaki ũrĩ ũhoti. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twanagĩrĩra na tũkoiga nĩwe Ngai ndũngĩringithanio na athamaki a thĩ arĩa othe marĩ mũhuro wa riũa. Ndũngĩringithanio na athamaki a thĩ, ariũ na aithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, gĩtĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ riri wakĩo. Jehova Ngai gĩtĩ gĩake nĩ kĩrĩ na riri wake. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩna riri wa Jehova. Ũhoti wa Ngai nĩ mũingĩ. No ngĩciria ũhoro wa ciũmbe ici inya i muoyo wĩ thĩinĩ wa roho, ti kũmaka ũngĩmaka nĩ kwambararia ũngĩambararia Ngai. Ti kũmaka ũngĩmaka nĩ kũgoca ũngĩgoca Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa ciũmbe ici inya i muoyo, wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe twathoma na marĩa matarĩirio thĩinĩ wa Ezekieli 1. Ti gũthitũka ũngĩthitũka wĩrirĩrie kwaga gũthoma ibuku rĩrĩ rĩngĩ, nĩ kwenda ũngĩenda mũno, tondũ nĩ rĩrakũhingũra meciria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Nĩ rĩratũma warũthĩrĩria wone ũrĩa Ngai witũ aigana na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Akorwo mĩrĩnga ya mbara nĩ ya kũmakania rĩ, na magũrũ macio nĩ mariĩ mũno nĩ ma kũmakania rĩ, wecirie ũguo ũgeciria hinya no nene wa Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arwambarara, ariũ na aithe witũ. Ngai ũyũ ũrigicĩirio nĩ ũtheri mĩena yothe nĩ Ngai. Ngai ũratũma ciũmbe ici inya imwe irigicĩrio nĩ ũtheri mĩena yothe nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũtũmaga kĩndũ gĩthakare na gĩkaga kũereweka nĩ Ngai. Tondũ niĩ ngĩrora ciũmbe ici inya imwe nĩ indo thaka. Ta nĩ ũrĩrora mũrũthi wega ĩ, wĩ mbica-inĩ wone mũrũthi ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthaka. Mũrũthi kĩndũ kĩrĩa gĩcong'i no nyoka. Nyoka nĩ njongi, ndiũĩ kana tondũ yarikirwo nĩ ndaimono. No ta ikara thĩ wĩrorere mũrũthi. Wĩna maguoya gũkũ na manyoya gũkũ, wone ũrĩa ĩ nyamũ thaka. No ũcio nĩ ũmbi wa Ngai witũ, ũcio nĩ wĩra wa Ngai witũ. Ũguo kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩthaka, na gĩthakarĩtio nĩ hinya wa igũrũ, no nĩ gĩa kũguoyohia ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩthaka. Ona Ezekieli, reke njuge hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ arageria gũgĩtarĩria. Aingĩ aitũ tũngĩona kĩoneki ta gĩkĩ tũtingĩririkana, tondũ reciria ũrĩthi kuona makorobia, kwendia makorobia thaa cigana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ona cioneki iria muona mũkandĩka, ndĩrona gĩkĩ nĩ kwandĩkwo kĩandĩkĩtwo nĩgetha ũkaririkanaga uge wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai arotũhe meciria mena thayũ, Ngai arotũhe ngoro ciĩna thayũ, na Ngai agatũmaga tũririkane cioneki iria tuona ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na aithe witũ.
aroiga atĩ na rĩrĩa ndawonire no nĩ ũtheri ũcio, agĩturumithia ũthiũ thĩ, na aturumithĩtie ũthiũ thĩ akĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Hihi rĩ, waya gũkorwo nĩ mũgambo wa mũrũ wa Ngai, waya gũkorwo nĩ mũgambo wa Jehova Jireh. Akĩigua mũgambo ũkwaria. Ngai nĩ atũteithie tũhote gũtwarana na Ngai, ona rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ tũkaiguaga mũgambo wa Ngai ũgĩtwarĩria na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ tũgakoragwo tũtongoretio nĩ ũtheri mũnene. Rĩrĩa twĩ kĩoneki-inĩ na rĩrĩa twĩ kĩroto-inĩ, hinya wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, menyerera mũno gwĩtukania na maũndũ ma thĩ. Nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno itiganĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ cioneki na iroto. Na nĩ kũrĩ andũ matakagwo nĩ ndaimono, reke ndĩmwĩre, na nĩ njarĩtie nao mũno tondũ wa cioneki iria marona, tondũ wa iroto iria mararota. Gũkaga mũndũ ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na no kũrĩ mararota iroto cia rũmena na cia rũthũũro, makĩenda kwĩyagĩrĩria ho kũrĩ ahunjia ao na kũrĩ atungatĩri ao, kũrĩ anene ao na kũrĩ andũ ao arĩa mamaroraga. Kĩroto ti kĩndũ gĩa kũhenania nakĩo, kĩoneki ti kĩndũ gĩa kũhenania nakĩo. Ngai arotũteithia, na Ngai aromũtigithũkania na iroto njũru. Ngai aromũtigithũkania na iroto cia maroho moru, tondũ andũ no mararota iroto cia maroho moru. Ngai aromũtigithũkania na iroto cia maroho matagĩrĩire. Ngai atherie meciria manyu, Ngai atherie ngoro cianyu. Ngai ũyũ atherie mĩkĩre yanyu ya maũndũ, nĩgetha cioneki cianyu ithere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũririe kĩũria, kana ũhoro wa kũrota na kũriganĩrwo nĩ Ngai nĩ kũringanaga ũtitikanĩtie maũndũ mahana atĩa. No kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragia kĩririkano. Bwana asifiwe sana. No ndumanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai kaingĩ ndariganagĩrwo, ndarĩ ariganĩrwo. No ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũkũriganĩrwo, tondũ na ndũrĩ na cuguri na kĩrĩa ũrarota na kĩrĩa ũrona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cioneki ici iromũkinyĩrĩra o kũrĩa mũrĩ. Iroto cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra, na ndũngĩrutwo nĩ mũndũ kũrota, ndũngĩrutwo nĩ mũndũ kuona kĩoneki. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Mwathani arogocwo. Tareke twĩcirie ndagĩka nini ũhoro wa itu. Itu rĩrĩ rĩroneka thĩinĩ wa raini ya 26. Ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu, hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio,
gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ twaririe ũhoro wa itu na njĩra nditũ, na tũkĩona ũrĩa Isiraeli matongoragio nĩ itu, na itu rĩrũgamagĩrĩra riri wa Ngai na ũnene wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Itu rĩrũgamagĩrĩra hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Itu nĩ rĩrũgamagĩrĩra ũthamaki wĩna riri na ũhotani. Itu nĩ rĩrũgamagĩrĩra na thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩ rĩroneka rĩhumbĩrĩte ciũmbe ici nyarĩ muoyo, thĩinĩ warĩo haroneka hena gĩtĩ kĩa ũnene, haroneka hena gĩtĩ gĩa ũthamaki, haroneka hena gĩtĩ kĩna hinya kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na gĩkĩonwo rĩ, gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu, gĩkoneka nĩ kĩndũ gĩthaka. Ariũ na Ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ we wonaga riri wa Ngai atĩa, ndiũĩ we wonaga hinya wa Ngai atĩa, ndiũĩ we wonaga wĩhokeku wa Ngai atĩa, ndiũĩ we wonaga thayũ wa Ngai atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩ ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩu kĩa ũnene. Ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte, ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma, o ta ũrĩa o tarĩ kũgĩa kũgĩte na mwaki. Ũyũ nĩ ũhoro wa magegania, na nĩ ũhoro wa Ngai witũ, na nĩ ũhoro wa ũtũrania wa Ngai witũ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na Ithe witũ, Ngai witũ aromũhotanĩra. Tũrogĩa na cioneki cia Ngai, magũrũ maitũ marwerekera ũtugi-inĩ wa Ngai, magũrũ maitũ marotwerekagĩria kũrĩa Roho wa Ngai arĩ, magũrũ maitũ marotũma tũkinyage igongona-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo rwĩragwo Jesu mwega na mũtugi. John tupatie hiyo wimbo, Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha. Haya, tuweke hiyo wimbo. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũra
tũkũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka
tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩ
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima.